Na ndoka kwarĩria mũndũ nĩgetha ndĩmwĩre andũ makorwo watu wawe wangaribu sana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ararota. Ndũkoe kĩroto o ũguo ta kĩroto. Ĩĩ nĩguo. Na ndũkarote kĩroto ũcoke ũteanĩrie. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgeria gũkũnina Saimo aremwo. Nĩguo. Nĩ kũrĩ angĩ moyaga mbica cia andũ magatwara kwago kana kwa ragũri. Very true. Nĩ kũrĩ angĩ moyaga mĩgambo ya andũ magatwara kwago kana kwa ragũri. Nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ moyaga nguo cia andũ magatwara kwa ragũri. Nĩguo. Na ũhoro ũcio wothe warema rĩ, rĩu mothamaki-inĩ marĩa rĩ, nĩ mambagia kũrehe iroto. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrotaga atĩ niĩ ndĩrarotire tũtiganĩte na mũthuri wakwa. Ũgakora nĩguo Na ũgakora nĩguo nĩ mwatigana. Tondũ ũcio nĩ roho ũraikirio. Ĩĩ nĩguo. Na tondũ nĩ wethetwo ũkaga rĩ, rĩu nĩgetha we ugage nĩ niĩ ndĩrarotire. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Tikũroterwo nĩ mũndũ, nĩ niĩ ndĩreroteire. Na gatagatĩ-inĩ ka mahinda marĩa tũrĩ, nĩ kũrĩ no mothamaki marahũkĩte. Ĩĩ nĩguo. Na mothamaki maya maga njĩra ya kũgera nĩ maragerera iroto-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Koguo andũ memenyerere mũno na mũndũ iroto ciothe ararota, especially ũngĩkorwo ndũrĩ na hinya wa gũtaũra. Na wĩna mũthĩnjĩri Ngai hakuhĩ ũĩ ũngĩgũtaũrĩra iroto tondũ ti othe. Mũthuri ũcio atũraga njethaga. Na mũthuri ũcio rĩrĩa okire rĩ, okire nĩ tondũ wa thĩna wa mũtumia wake. Okay. Akĩnjĩra Reverend tondũ maũndũ maya nĩ ũtaranaga rĩ, na maũndũ maya nĩ ũtwaragĩria rĩ, niĩ ndoka ũndeithie. Na kĩrĩa gĩatũma njũke haha rĩ, niĩ ndĩna mĩaka 4 mũtumia wakwa tũtarĩ tuonana nake kĩmwĩrĩ. Rĩrĩa mũtumia aronire nĩ gũkũhikanio rĩ, arerire mũthuri wake atĩrĩrĩ, niĩ nyonanaga nawe kĩmwĩrĩ kĩroto. Oh. Niĩ ndigũtigĩte, na niĩ ndikũmenete, no niĩ nyonanaga nawe kĩroto-inĩ. We? Nĩ tondũ rĩu ihinda rĩrĩ nĩ iritũ mũno. Mothamaki marĩa ma nduma matwetha matwaga nĩ maratũgereria iroto-inĩ. Na rĩu nawe wona wathiĩ gũtaũrĩrwo nĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa areka. Ta rĩu rĩ, rota nĩ ũronire Reverend Jane ena mũtwe wa nyoka. Na nĩkĩo wonaga andũ aya mathumbũragwo nĩ spiritual husband rĩ, matihikaga. Nĩguo. Matihikanagia. Na ũrĩa wahika rĩ, roho ũrĩa ũkabunja kĩhiko kĩu. Very true. Yes, mwiroreri wakwa wĩ mwega nĩ ndakũgeithia o kũrĩa guothe ũrĩ, niĩ ndĩ mwega mũno. Andũ arĩa mwĩ Kenya diaspora, karibuni sana siku ya leo kwa hii platform yetu Saimo K TV, Saimo K YouTube channel. Na asanti sana, nashukuru sana kwa wale wote wamesubscribe kwa hii platform. May God bless you so much. Na pia niko na platforms zingine kama Facebook, TikTok. If you want to follow me, you can follow me over there. Na mi ushukuru sana by the way. Nijuga ino noyo njira ĩrĩa ũngĩni support nayo gũkorwo ũkĩni follow na gũkorwo ũgĩ subscribe. God bless you so much kwa wale wote mmefanya hivyo na wale wote mnani watch na wenye mna share hizi stories zangu. So before thiĩ na mbere mũno mũno mũno, ndĩna broti ngũkwenderia. Na ndĩna broti ndĩrakwenderia ciringi ngiri 99 kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na rĩu ndigĩtie broti 5 peke yake. Ũguo hena andũ manjĩrĩte ndĩmaigĩre broti na rĩngĩ mũndũ no ahũragĩra thimũ, ũgakora rĩngĩ nĩ namba ĩrĩa ĩngĩ ndina save. Angĩkorwo nĩ wanjĩrĩte ngũigĩre broti ici cia ngiri 99, no ũhũrĩre rĩngĩ nĩgetha tũgĩ communicate, tondũ rĩu nĩ ndũmĩirwo map rũcinĩ na ndona no broti 5 citigarĩte. Nĩ broti cia 50 by 100 ciringi ngiri mĩrongo kenda na kenda. Wagura cash na ukinunua na installment zinakuja 120. Ukitaka kubuy hizi plot na installment ni 120,000 Kenya shillings, unawekelea deposit ya 50,000, balance unalipa na 6 months. Pia kuna plot zingine nilikuwa nimekuitia last week but one zenye ziko Isinya, na ndĩrakwĩrire nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno Isinya. Isinya nĩ kũndũ gũkũrĩte na kũrakũra na rate nene mũno. Actually saizi kama unaweza taka kusettle, kama unaweza taka kujenga mahali unaishi karibu na Nairobi, cause Isinya si mbali na Nairobi. It's about 1 hour ukorwo kuma Nairobi tu Isinya. Broti icio ndĩrakwenderia ciringi ngiri magana mana ma 50, 450,000 Kenya shillings, na nĩ broti bado cia 50 by 100, na mũgũnda ũcio ũhutĩtie o hau bara tondũ he bara ĩ hau. Na kũndũ kũrĩa nĩ gũthaka ma. Ngai, rĩu mugaga atĩ, mugaga kũndũ gũthakara. Kũndũ kũrĩa nĩ gũthaka mũno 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 mũno. Nĩ ũgwĩkĩrĩrwo mbica hau wone. 450,000 Kenya shillings, broti cia 50 by 100, wakenda kũrĩha na installment ũkũigĩrĩra deposit ya ngiri igana, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Installment cigũka ciringi ngiri magana matano. For more information you can call this number 07 15 99 99 09, 0715 99 9909. Na mko karibu sana. The other thing that I want to update kana gũkũ inform, it's about here Twitter studio ya Saimo K ama Saimo K Studios. Tuko na good news. Ndĩna good news ndĩrenda gũkũhe Ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ hihi wĩna mwana waku hau ũgũkorwo akĩrĩkia form 4 by next year, kana wĩna mwana waku hihi wĩ hau nĩ arĩkirie thukuru na nĩ warigirwo nĩ kothi ĩrĩa angĩka kana kũrĩa ũngĩmũtwara, kana hihi ona to nginya akorwo arĩkĩtie form 4 na no ũmũrehe gũkũ gwitũ tũkorwo tũkĩmũtrain. Na twĩna training tũreka, twĩna film, video shooting, video editing. Angĩkorwo nĩ arenda gwĩka certificate, he grade ĩrĩa tu agũgĩkorwo no nginya akorwo na D plus. Kama anataka kufanya certificate, tumpe certificate D plus kwenda juu. Na angĩkorwo hihi no skills arakĩenda kũgĩa nacio ciĩgiĩ video shooting and video editing, ndarabatara gũkorwo na qualification icio, no ũmũrehe gũkũ gwitũ na tũmũtrain ũhoro wĩgiĩ video shooting and video editing. Nĩ tũkũmũhe opportunity ĩyo. Na nĩ ngwĩraga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana waku either wa mũirĩtu kana wa mwanake atrainda gũkũ gwitũ, wamũrehe handũ harĩa hagĩrĩire, tondũ skills iria tũramũhe ndagaciona kũndũ kũngĩ. Na ũmake ũndũ ũcio ndakwĩra, skills iria tũkũmũhe gũkũ ndagaciona kũndũ kũngĩ. Gũkũ tugaga maũndũ tũmekaga practically. Okorwo nĩ kamera, chukua kamera tuone kazi yenye unafanya, kamera inatumika hivi na hivi na hivi. Twarĩkia gũgũbundithia tũkagũtwara field-inĩ ũkona ũrĩa nyamũ atĩ mũndũ ũcio akiuma gũkũ anatoka huku tukiwa tumemvisha, tumemuivisha sawa sawa. Ũguo angĩkorwo wĩna mwana waku wĩ hau na nĩ ũkwenda akorwo akĩlearn skills ici cia video shooting, video editing, film making, we are here for you. Angĩkorwo nĩ ũkwenda hihi gũkorwo ũkĩmũrehe gũkũ January, twarĩrie oro tene tondũ tũtiendaga kuoya andũ aingĩ. We just want to turoya ona bani ĩrĩa tũkũhota kũmanage nĩgetha tũtigakĩoya andũ aingĩ nyingĩ tũremwo nĩ kũmahe kĩndũ kĩega, na nĩ tũrenda kũmahe knowledge ĩyo na ũgĩ ũcio makorwo menaguo. Angĩkorwo no ende gwĩka kĩndũ twĩtaga DJing, pia tunaweza mpatia hiyo course. Photography by itself, akorwo e photographer mnoma sana, photographer mnoma sana, murehe gũkũ gwitũ nĩ tũkũmũtrain maũndũ macio mothe about kĩrĩa tũmĩtaga atĩa, nĩ tũgũkorwo by the way tũkĩrehe kothi ingĩ o mweterere o ũguo. Maũndũ marĩa tũramũrehera next year, next year maũndũ marĩa tũramũrehera gũkũ nĩ maingĩ mũno mũno mũno. About graphics design, angĩkorwo no wende kũ learn about graphic designs, we are here for you. Maũndũ macio mothe, angĩkorwo no wende kũmenya ũhoro wĩgiĩ digital marketing, angĩkorwo no ũhote kũmenya maũndũ, no wende kũmenya maũndũ ta maya muonaga ngĩka haha, ũhoro wĩgiĩ podcast na kĩũguo, maũndũ maya mothe no tũkorwo tũkĩmonia mũngĩtũcerera gũkũ gwitũ. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no gũtũhũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 33 3313. Na njugaga rĩrĩa warehe mwana waku gũkũ, to kũmũbundithia tu, to nginya kũmwarĩria. By the way, tũkarĩria mwana ũcio akorwo nĩ hĩndĩ ararĩkirie thukuru, tũkamuonia ũrĩa bũrũri ũhana kana gũkũ ground-inĩ ũrĩa gũkoragwo kũhana. Na ona arĩkia gũthoma maũndũ macio mothe, tũkamuonereria gacĩra, tũkamwĩra ũngĩgera gacĩra gaka gaka no gakumĩrĩria handũ hega. Ũguo gũkũ to mathomo tu, nĩ gũkũ nĩ mũciĩ. By the way, we are brothers and sisters. So ũngĩkĩenda gũtũ join, hũra namba ĩyo ya thimũ na twĩ haha, nĩ tũgũkũhe details ciothe iria ũrabatara. Karibuni sana, nĩ ndamũnyita ũgeni oro rĩngĩ, na ta ũrĩa mwakĩona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndacererwo nĩ ndungata ya Ngai, Reverend Jane Chege. Reverend, ũmũthĩ nĩ wa metameta. Ndakwĩra rĩu ũnjĩrage ũgĩũka ma ũnjĩrage njĩkĩrage thuti, tondũ ndũngĩũkaga wĩthambĩte ũguo na niĩ ngoka haha njĩkĩrĩte. Uko sawa, uko chonjo, wĩ mwega. Nyonaga ũndũ magĩkũgathĩrĩria na niĩ ngarigwo kaĩ mũtaranyona. Aya, matikwĩraga. Ndigua, "Reverend, nywele yako, Reverend, nguo yako." Ndiraigua mũndũ anjũria, "Sasa hiyo kilemba yako ulinunua wapi?" But I thank God, nĩ ndĩrona riri wa Ngai thĩinĩ waku ndakũrora ũguo. Amina. Na ngwĩciria ũcio nĩguo ũndũ wa mbere kũmenya atĩ mũndũ ena Ngai. He mũthuri wanjĩrire atĩ mũndũ ũtarĩ na Ngai kana andũ aya wĩiguaga metukanagia, ndũbataraga, ndabataraga gũtinda agĩkwĩra, kũmũroraga tu gathura ũguo na gakomĩte kaũndũ na gakahunyũka, na mũndũ ũcio ti atĩ ndarĩ na mbia nacio, no ũkamenya mũndũ ũcio ndarĩ na Ngai. Rĩu rĩrĩa ndakũrora ũguo ndona riri wa Ngai, ngaigua ndakena mũno mũno mũno. Thank you. Karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa platform ĩno Ngai atũheire nĩgetha tũkĩigue ũrĩa Ngai arenda. Nĩguo nĩguo. Rĩu nĩ ngũkũhe kamweke gaka nĩgetha ũgeithie eroreri aitũ na ma followers maku, tondũ rĩu ngwĩciria gũkũ nĩwe yatũrire gĩcunjĩ kĩigana ũna kĩa andũ arĩa makwĩroragĩra, na rĩngĩ ona nĩ marehaga thĩna mũno rĩrĩa makwaga. Nĩ nĩgetha nginya rĩu ũkĩmere wiki ĩrĩa ĩngĩ rĩ, nĩkĩĩ kĩagiririe ũmarehere ndũmĩrĩri? Nĩguo. Karibu sana. Asante sana. Ndakena mũno, Saimo. Na ngacokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Nĩ tondũ maũndũ mothe tugaga Ngai nĩwe wĩ mbere yamo. Very true. Nĩwe ũtũkinyithagia haha, nĩwe ũtũkinyithĩtie haha, nĩwe Nĩguo. ũtũhumbaga riri. Ĩĩ nĩguo. Njĩraga andũ ũhoro wa kwenda Ngai. Tondũ nĩ kũrĩ mwĩrĩ ũyũ wa na igũrũ. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ wa na thĩinĩ. Ĩĩ nĩguo. Mũndũ ũyũ wa na gũkũ thĩinĩ rĩ, ũngĩmũmenyerera, ũmũige wega, ũmũhũnie kĩrĩa endaga. Ĩĩ nĩguo. Mũndũ wa na gũkũ thĩinĩ ahũnagio nĩ mahoya. Ĩĩ nĩguo. Kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ũcio ũngĩmũmenyerera rĩ, nĩ arutũrũraga na gũkũ igũrũ. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Okay. Gũkũ igũrũ ũkoneka wĩ mwega, ũkoneka wĩ na riri, no nĩ mũndũ ũrĩa wa na kũrĩa thĩinĩ Ĩĩ nĩguo. ũkũhumbithirie riri wa na igũrũ. Ĩĩ nĩguo. Na nĩkĩo wonaga nĩ ũkuona no mbaki ciugo icio waria, Ĩĩ. kamũira ngeithie mũtwĩroreri. Nĩguo. Wahota kuona mũndũ o ũguo ũrĩa wena mbeca, kana mũndũ agaikara wega Ngai-inĩ, no rĩrĩa akauma Ngai-inĩ wa ma, Ĩĩ nĩguo. etukania na maũndũ mangĩ, ũkoraga mũndũ ũrarĩ mũthaka, mũndũ ũrarĩ na riri, Ĩĩ nĩguo. nĩambia gũcenjia. Very All true. of a sudden mũkarigagwo nĩ kĩeka. Ĩĩ nĩguo. Koguo nĩ ngũcokeria Ngai ngatho, nĩ gwĩtĩkĩra atuĩke mũrata wakwa, Ĩĩ nĩguo. twaranagĩrie nake, akahe rũtha rwa kũmũhoya, Ĩĩ nĩguo. akahe rũtha rwa gũthoma kiugo gĩake. Nĩguo. Nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno na njuge nĩ honokete kuma kwĩregana na mwĩroreri witũ Jesũ nĩ anjĩkĩte wega. Amen. Tũtiarĩ hamwe nawe last Monday, Ĩĩ. mũtwĩroreri. Nĩguo. We watuĩkire mũrata wakwa. Ĩĩ nĩguo. Arata a Saimo ngĩũka anjĩra nĩ ndegaĩire, Ĩĩ. atĩ nĩ ndeyatũrĩire He ũguo. gĩcunjĩ woire. Ngĩyatũrĩra gĩcunjĩ. Ĩĩ. Na nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ rĩrĩa wanyonire nĩ wanyendire, nĩ wanjiyũkirie, na ũkĩiyũkia ũhoro ũrĩa Ngai andũmaga naguo haha. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ndathire handũ Monday, o ũtungata. Rĩu mathaa magĩgĩthũka, marĩa Ĩĩ nĩguo. ngĩũkaga gũkũ. Ĩĩ nĩguo, Na nĩguo. no ũmũthĩ nĩ ndagĩũka. Ĩĩ nĩguo. Na ndinoka moko matheri. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ndĩ na kĩndũ ndeheire mũndũ ũyũ. Amen. Na nĩ njũĩ nĩ egũkena. Ĩĩ nĩguo. Yes. Thank you mũno Reverend. Na niĩ ngwĩraga ndiendaga kũrĩa mathaa maku tondũ o toguo ndakwĩra gĩcunjĩ kĩu weyatũrĩire, gĩtiendaga kũigua ngĩaria mũno, makoragwo metereire kiugo. Nĩgĩagũkanirie kwaria mũno. Ĩĩ. Okay. Nĩguo. Maigua ũrĩa Ngai arenda. Nĩguo nĩguo. Nĩ ngenaga mũno ndĩ mĩtambo-inĩ ĩno. Nĩguo. Platform ĩno na Simon nĩ Ngai watũheire. Amen, amen. Rĩngĩ no ũkorwo ũkĩambĩrĩria nĩ warigagwo gũgũikara atĩa, Ĩĩ nĩguo. kana gũgũthiĩ atĩa. Nĩguo, nĩguo. No Ngai nĩarĩ na mũbango mwega mũno. Amen. Ndweciragia kana he hĩndĩ ũgakorwo na mũndũ tani Reverend Jane ũkorwo ũkĩmwĩta gũkũ. Ĩĩ, ma ndakwĩra. Ona arĩa wĩtaga. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ wabangĩire. Very Tondũ true. ũkĩmĩambĩrĩria rĩ, ndwamĩambagĩrĩria nĩ mũndũ nĩ ũndũ wa mũndũ fulani. Ĩĩ nĩguo. No nĩ ngũgoca Ngai ona ndona ũrĩa gũtwarĩte, na ũrĩa akũhete kibali kĩnene, Amen. na gwĩtĩkĩra kũnene. Amen, Ngai athiĩ amen. na mbere na gũtwarana hamwe nawe. Ĩĩ nĩguo. Rĩu nĩ ndoka. Ĩĩ nĩguo. Na o ũrĩa ngwĩraga, Ĩĩ. ndinoka moko matheri. Nĩguo. Na rĩrĩa rĩothe ndĩroka gũkũ nĩ ndakwĩrire, Ehe. nĩ hoyaga Ngai. Ĩĩ nĩguo. Na ngera mwathani atĩrĩrĩ, ndikwenda gũthiĩ kũrĩa o andũ mone nĩ ndathiĩ, Ĩĩ nĩguo. o andũ mone nĩ ndoka. Ĩĩ nĩguo. No nĩ njĩraga Ngai atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ makoragwo manyoteire na nĩkĩo marahũrĩire thimũ mũno. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ndiũĩ nĩ ũhũragĩrwo ndaga Ĩĩ gũka. nĩ hũragĩrwo. Ĩĩ. Mũno mũno. Niĩ hũragĩrwo. Ona tũ comments rĩ, Ĩĩ. rĩngĩ ndekĩra video ĩngĩ rĩ, ũkona mũndũ augirie hau Reverend Jane ekũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu niĩ nĩ thimũ makĩhũragĩra. Nĩguo. Makĩhũrĩra makahũrĩra na itanaingĩra mamũkĩre ngeithi nyingĩ mũno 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 mũno. Ĩĩ nĩguo, nĩguo. Ndigagĩkore mbara-inĩ. Thank you mũno. Na ingĩakũmagweta othe tondũ nĩ aingĩ rĩ, Ĩĩ. mandũmĩte na ngeithi geithĩka mũno. Thank you mũno. Ndoka nĩgetha twaranĩrie na mũndũ ũyũ. Na njugaga Ngai atũtũmire haha nĩgetha tũteithie andũ ake. Very true. Ũrĩa mũndũ ataroya akamenya. Na mũndũ ũrarĩ nduma-inĩ agathererwo nĩ ũtheri. Ĩĩ nĩguo. Ũmũthĩ Simon nĩ ndenda twarie ũhoro wa iroto. Iroto. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Nĩ topic ngoretwo ngĩciria mũno ũhoro wayo. Ĩĩ nĩguo. Ona kũringana na ũtungata ũrĩa ngoretwo thĩinĩ waguo wa deliverance na kũmomorera andũ magongona. Na andũ nĩ makoretwo makĩ request mũno. Nĩguo. Ona kanitha-inĩ nĩ ndĩrambĩrĩirie lesson icio. Ĩĩ nĩguo. Cia iroto. Tondũ andũ nĩ kũrĩ andũ marotaga na makaga kũmenya ũrĩa marota. Okay. Na rĩngĩ mũndũ ũcio ona nĩ arota no akaga mũndũ ũngĩmũteithia, Ĩĩ nĩguo. mũndũ ũngĩmũinterpretera kĩroto kĩu. Na ndoka kwarĩria mũndũ nĩgetha ndĩmwĩre andũ makorwo watu wawe wangaribu sana Nĩguo. hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ararota. Ndũkoe kĩroto o ũguo ta kĩroto. Ĩĩ nĩguo. Na ndũkarote kĩroto ũcoke ũteanĩrie. Ĩĩ nĩguo. Na njoke njuge atĩ Saimo ti iroto ciothe ikoragwo ciumĩte kwa Ngai. Okay, ti ciothe ciumĩte kwa Ngai. Ti ciothe ciumĩte kwĩ Ngai Ĩĩ iroto. nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ matungatagĩrwo nĩ Ngai na iroto. Ĩĩ nĩguo. Ĩ Ngai. Ĩĩ. Na ũguo Ngai atungatagĩra andũ na iroto rĩ, Caitani nake Okay. no atungatagĩra andũ na njĩra iroto. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Na nĩ ũhoro Ngai akoretwo akĩnguũrĩria na njĩra nene mũno. Nĩguo. Na niĩ nĩ ndĩretĩkia itarĩ na nganja ũhoro nĩ ũgũteithia mũndũ. Ona waga gũteithia othe, nĩ Ĩĩ. ũgũteithia mũndũ ũmwe. Ĩĩ nĩguo. Na ngera andũ hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrarota nĩ wega kũmenyaga nĩ Ngai wa kũrotia ĩ kana nĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Kana nĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ nĩguo. Tondũ thikũ ici Saimo kwĩna ũgwati mũnene mũno na ndingĩtigĩra ngiuga ũguo. Nĩguo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgeria gũkũnina Saimo aremwo. Nĩguo. Nĩ kũrĩ angĩ moyaga mbica cia andũ magatwara kwago kana kwa ragũri. Very true. Nĩ kũrĩ angĩ moyaga mĩgambo ya andũ magatwara kwago kana kwa ragũri. Nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ moyaga nguo cia andũ magatwara kwa ragũri. Nĩguo. Na ũhoro ũcio wothe warema rĩ, rĩu mothamaki-inĩ marĩa rĩ nĩ mambagia kũrehe iroto. Okay. Oh. Ĩni. Tondũ mũndũ ũyũ rĩ rĩngĩ wĩ mũhoi Saimo nĩ ũrahoya Ngai, nĩ ũrahoya kava na ũgitĩri, nĩ wagire gũkinyĩrĩka. Koguo rĩrĩa waga gũkinyĩrĩka rĩ, maroho marĩa rĩ nĩ mageragĩra iroto-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua he mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndotaga kĩroto na gĩkauma. Ĩĩ nĩguo. Ndarotire baba akuĩte na agĩkua. Ĩĩ. Ndarotire mami akuĩte na agĩkua. Ndarotire you know mũndũ akauga ũrĩa rĩu mũndũ ũcio arecirie Ngai-inĩ. Na mũndũ ũcio nĩwe ndoka kũhingũra maitho mũthĩ. Oh. Ĩĩ. Okay. Nĩwe ndoka kũhingũra maitho tondũ gatagatĩ-inĩ ka iroto ici rĩngĩ wonaga njũru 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 rĩ, ndĩronie mwana wakwa akuĩte na arakua. Ndĩronie mũtumia wakwa akuĩte kana mũthuri wakwa na arakua. Rĩu mũndũ ũcio agakena mũno na akauga Ngai nĩ wa Ngai nena ũtungata. Nĩguo. No nĩ kũrĩ na ũndũ roho nĩ kũrĩ na hitho roho mũtheru wa Ngai akoretwo akĩhithũrĩria. Nĩguo. Na hitho no akanjĩra ngayane na andũ. Ĩĩ nĩguo. Tondũ ndakwĩrire mahinda marĩa Ngai egwĩtĩkĩra tũikare haha rĩ, twaragia ũrĩa Ngai witũ atwĩrĩte twarie na ũrĩa tũtũmĩte tuge. Very true. Ũkoraga mũndũ auga niĩ ndĩrarotire ngwĩte na ngari. Neragwa. Neragwa. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ niĩ nĩ nyonagio mbere. Niĩ nĩ nyonagio na mũndũ ũcio ndũngĩmũruta hau. Ĩĩ nĩguo. Ona hata ũkorwo ũguo kũrĩa ndona wakua. Kai. Ĩĩ. Rĩu ũngĩaga gũkorwo wĩiguĩte kĩroho nĩ ũgũkua. Ĩĩ na kwĩra nĩ iroto ciakwa nĩ ciumaga cithakagwo nacio. Nĩ wanyita? Nĩ iroto ciakwa ingĩkwĩra nĩ ũgũkua wĩmenyerere tondũ no ũgũkua. Nĩguo. Rĩu koguo nĩ twagĩrĩirwo mũndũ wa na thĩinĩ ũmũthĩ ngĩaria ũhoro ũyũ mũndũ ũrĩa ũraũthikĩrĩria akorwo e ritho nĩ gũtũ mũno. Ĩĩ nĩguo. Tondũ maũndũ maingĩ tũrotaga kana tũrotagĩrwo ona Saimo ti iroto ciothe. Ĩĩ nĩguo. Twagĩrĩirwo nĩ kũiyũkia. Ĩĩ. Atĩ tondũ mũndũ nĩoka nĩakwĩra Saimo ndĩronio ũgaragarĩte na ngari ĩrĩa yaku maita 10. Ngai. Ĩĩ. Tondũ mũndũ ũcio ndũĩ arahũthĩrwo nĩ roho ũrĩkũ. Mũndũ ũcio ndũĩ arahũthĩrwo nĩ ũthamaki ũrĩkũ. Ĩĩ nĩguo. Ta rĩu rĩ. Ũtungata ũyũ nĩnyonaga maũndũ maingĩ. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ ndĩrarĩ na mũtumia. Mũtumia ũcio rĩ arotire kĩroto we mwene. Nĩguo. Ena gathundo ha nyondo-inĩ. Okay. Ũhoro ũyũ nĩ ũgũteithia andũ mũno Saimo. Ona no korwo ũhoro ũyũ ũgũteithia andũ kũrĩ ũhoro ũrĩa wothe ndanaria gũkũ. Nĩguo. Ĩĩ. To kũhunjia na gwĩka atĩa no nĩ kũrĩ na ũhoro wa andũ aya mamenye ũrĩa megũikara matukũ ma mena ũgwati. Mũtumia ũcio arotire ena gathundo ha nyondo-inĩ. Gathundo na nĩ kĩroto. Rĩu ndigũgĩtaria kĩroto gĩothe ĩ tondũ niĩ ndimũĩ nĩ hĩndĩ arokire ũtungata na arahe kĩroto kĩu. Okay. Rĩu gatagatĩ-inĩ ga kĩroto kĩu gĩothe arotaga rĩ nĩonire ena gathundo haha nyondo-inĩ. Kũrota tu no kĩra rũcinĩ rĩ agĩteanĩria ũhoro ũcio. Nĩguo. Na kĩroto kĩu araheire rĩ ararigwo akĩrigwo angĩheu ti wa gũkũ Nairobi ndakona Nairobi. Ĩĩ nĩguo. No rĩu rĩrĩa aranyonire gũkũ rĩ na Ngai akũrathime to mũtumia ũcio nĩegũteithĩka rĩ. Nĩguo. Rĩu arona oke arauma kũndũ kũnene mũno na aroka. Ĩĩ nĩguo. Na arakĩhe kĩroto kĩu gĩothe nako ndigũkĩanĩra ha mĩtambo-inĩ. Ĩĩ nĩguo. No harĩa ngwenda tũrore mũno nĩ hau arota ena gathundo nyondo-inĩ. Nĩguo. Na agĩũkĩra akĩrora akĩona ndirĩ nĩ kĩro nĩ kĩroto. No rĩu nĩ tondũ wa kwaga mũndũ wa kũmũkinyũkithia na kwaga mũndũ wa kũmũtaũrĩra kĩroto na kwaga mũndũ ũrona na ritho rĩngĩ rĩa ũngai nĩgetha mũndũ ũcio mwĩre raini ĩyo tũkũbatara tũhoere kũrĩ o tene rĩ. Ĩĩ nĩguo. Thutha wa gũikaikara rĩ mũtumia ũcio kũrakĩire arone na gathundo. Na gathundo kau rĩ kena kĩndũ thĩinĩ. Ĩĩ. He araikara thikũ igĩrĩ, araikara wiki ĩmwe, araikara wiki igĩrĩ, araikara mweri, araikara mwaka. Arona gĩthundo kĩu no kũneneha kĩreka atĩa? Kĩraneneha. Kĩraneneha. Nĩguo. Mũtumia agĩthiĩ thibitarĩ tondũ gĩthundo nĩ kĩnenehi. Nĩ kĩnenehire. Na thikũ ngĩaria ũhoro wa thundo kũneneha thikũ ici rĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ tũragerera mĩĩrĩ-inĩ itũ wagĩrĩirwo nĩ kuona kaũndũ kothe ũkorwo wĩ mwangaribu mũno. Ĩĩ nĩguo. Athiĩ thibitarĩ rĩ nĩ agĩthire na agĩgĩthimwo agĩgĩkwo biopsy ĩno ĩkagwo. Ĩĩ nĩguo. Tondũ handũ hothe hena wĩimbo thaa ici ndagĩtarĩ nĩ mara suspect cancer. Ĩĩ nĩguo. Na arutwo rĩ athiĩ gũthimwo rĩ do you know aronirwo na cancer? What? Aronirwo na cancer. Yeah. Na nĩ cancer ĩrathiĩte tondũ ndamũria ĩronirwo ĩkinyĩte ha kana ĩ stage kĩrĩ. Aranjĩrire aronirwo ĩ 2B. Nona? Na mutumia ucio ni korwo atekire atia? Arotire. Korwo mutumia ucio ni ari na mundu ungimuteithia ona kana mundu muhingure maitho ni Ngai, i mundu urona no ndungi. Niguo. Uhoro ucio ndungirakinyite hau ukinyite. Ĩ nĩ ma. Koguo aroka ena kimako kinene, ena maithori maingi na ruo ruingi, no uririkane mutumia uyu kiundu kiu agereirio kiroto-ini. Ni ngwenda kwira mundu wothe uratwirorera gatagati-ini ka iroto iria andu aya Saimo mararota, ni kuri iroto urotagio ringi mundu arenda gugucukumithia murimu fulani, na tondu ni agwithire ni akwagire akagerera kiroto-ini. Okay. No kaiguaga mundu ucio ati taru mutumia tocio ni uge ati Ngai ni amuonagia maundu. Riu ni ngirora na ritho ringi ria Ngai ri kuringana na utungata uyu ngoretwo wa deliverance na momori wa magongona na maroho maria ndwaga namo ri. Iyo raini ya murimu aikirio through kiroto. Ni kuri mundu urotaga ati ni ndirarotire tutiganite na muthuri wakwa, ugakora niguo no ugakora niguo ni mwatigana, tondu ucio ni roho uraikirio, na tondu ni wethetwo kaga ri riu nigetha we ugage ni ndirarotire. Tikoroterwo ni mundu ni ndireroteire. Niguo. Koguo mutumia ucio ri ni turambiririe gathabari nake, na thiini wakwa ndireiguithika Ngai ni ekumuteithia. Niguo. Na ndireiguithika Ngai ni ekumwika wega, tondu ni mutumia wina witikio munene muno. Na ni aranjirire Reverend Ngai uria wanduma kuri we ni njui ndigukua ni ngutura muoyo. Na turahoya nake na turambiriria gathabari nake. Koguo nikio ndoka kwariria mundu uyu ndimwire atiriri, ni kuri iroto ingi andu a Ngai marotaga igakorwo ni gucukumithio macuku. Tau he mutumia wega kunjira atiriri, arehirwo kiroto ni mundu. Mutumia wiho urari na nduka nene muno, nduka irari nene muno, no arehirwo kiroto akirwo atiriri, ni ndiarotire nduka ino yaku ithirite, uharite ukainuka. Igua. Tu no ni haria na kiinuka. Ni mundu tocio ga no ndimuringe uru muno. Ndukumuringa. Tondu barere turarwa ri ti ya mwiri na thakame. Na bishop agitheka tondu riu ri we ungindehera kiroto ta kiu we. Gicoke kiume. Ona gitari kirauma mundu ucio kiagirwo mukume na ikuma inene muno. Riu ri mundu ucio oka na ungai akuonithia ni ungai no nawe ndeyui. Niguo. Iroto ici ararota ri ndoya ararotio nu. Niguo. Tondu ni kuri raini ikoragwo ci ndukanu. Ndungituika Saimo urarota o maundu moru, urarota mukire na guka wanyu na ni akuire, urarota mukire na cucu wanyu na ni akuire. Niguo. Urarota iundu njuru muno na ucoke uge ni Ngai urakurotia. Ti Ngai. Andu memenyerere tondu twi mahinda maithiriro na gatagati-ini ka mahinda maria turi ni kuri no mothamaki marahukite. Niguo. Na mothamaki maya maga njira ya kugera ni maragerera iroto-ini. Niguo. Koguo andu memenyerere muno na mundu iroto ciothe ararota, especially ungikorwo nduri na hinya wa gutaura na wina muthinjiri Ngai hakuhi ui ungigutaurira iroto tondu ti othe. Ni kuri magutaura kuringana na interest ciao. Ta riu ri ungikira ungithiwira mundu ndiarotire tutiganite ri na cegeri. Angikora riu ri ni ndonete uguo tene ngiuga ndikwamba gukwira. Na mundu ucio ri ni anjiciragia ri acoke riu uge riu turie maru tuhoe Ngai kiroto kiu kirohinga kirohinga. Nona mundu ucio egugutaurira kuringana na interest ciake oguo turauga. Koguo ndoka kuga ti andu othe matauraga iroto. Uhoro wa iheo ici njaragia uhoro wacio cia Ngai ri, iheo ni Ngai uheanaga na ni Ngai ugaithanagiria na tutiaciaritwo nacio ni gwikora twikoraga. Koguo we wi muroti muno na ni urotaga, menyerera muno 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 uhoro wa iroto. Ukorwo wina muthinjiri Ngai uraguteithia kana wina mundu uraguteithia, ni tondu ni kuri raini ikoragwo ci ndukanu. Ugakoraga we urecira urarota wi Ngai-ini, no nduri Ngai-ini. We urarota gugikuo na gugakuo, ndugecirie wi Ngai-ini. Okay, ndirauga andu othe marotaga matiri Ngai-ini, ona ithuĩ no tukirotaga. Na kiroto giothe uiguaga ungirota wi Ngai-ini ni uiguaga. Na maundu mothe Ngai angikuonia Saimo ona me moru na ndarenda mahinge, we ni ukuigua undu ucio wi Ngai-ini na wahoya wa uhingithia ni uhingikaga. No ndiraria uhoro wa raini ni wengi yarahukite andu mamimenyerere muno. Ndiui kana ni ui ni kuri mundu wanakwira atiriri Saimo tondu ni ndanerwo ndi utungata-ini, ni Reverend ndotaga ndi cukuru. Na mundu uria uranjira arotage cukuru ri ena miaka 60 ati ndina kanyatha kuria ndathomaga. Ni wanyita? Imagine. Ni ndotaga ndi cukuru. Ni ndotaga gwitu mucii ri twi kanyumba kari ka nyeki o karia kari kuo, o karia kari kuo agiciarwo karia korire. Ni ndotaga ngithie thukuru, ni ndotaga gwitu o uria kwahanaga na riu mundu ucio akanjira atiriri arota iroto ta icio ri muturire wake nduri handu thiaga. Niguo. Tondu ucio ni roho wa gucokia mundu na thutha. Niguo. Handu wone mbere maundu maria manene Ngai akuigeire, handu wone mbere kuria Ngai aragutwara, Roho ũyũ ũtũraga ũgwethaga, roho ũyũ ũtũraga ũcaranagia nawe, ũkũrehagĩra iroto cia failure, ũkũrehagĩra iroto ũrĩa mwahũragwo kwanyu. Ĩ ndakwĩra ũrĩa mwarĩaga mbembe theri. Ndĩrarotire twĩ gwitũ riko. Mami atũhete gatheri. Mami atũhete mbembe theri. Ngĩgaita. Ĩ haya, ona nĩ kũrĩ marotaga makĩrĩa atĩ ndĩrarotire ng'ania kĩhe kĩndũ ĩ. Ona he mũtumia ndaiguĩte akiuga ũguo, arotire akĩrĩa ndiũĩ nĩkĩ aheirwo. Kuma hĩndĩ ĩyo nginya okĩra agĩkora nda yake. Ithe ndwona ũhoro ũcio nĩ wa ma. Ũgakoraga mũndũ rĩngĩ cũwe nĩ akuire kana gukawe kana nyina kana ithe, no atĩ nyoni andeheire nyama. No mũthĩ ndoka kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, kana nĩ mami wanyu akuire, kana nĩ baba wanyu, kana nĩ mũndũ waku wa hakuhĩ, ũngĩkona warota kĩroto kĩu ũcoke wone akũrehere kĩndũ. Rĩu nĩ ũrĩa Caitani ekaga, aigaga atĩrĩrĩ, ũrĩa ndendete mami, ũrĩa ndendete baba, ũrĩa ndendete mũndũ ũyũ wanguhĩrĩirie. Rĩu arehaga mbica ya mũndũ ũcio wendete nĩgetha Caimo wona ũmũthĩ ũyũ nĩ mamu wanyu akũrehere kamũkimo ta karĩa gũkimagĩra rĩ, ndikũrega, ndĩraiguire wega, ndĩramicĩte mami, micaga mami, rĩu ndĩrona ndeheire kamũkimo, ndĩrona ndeheire nyama. Rĩu ũthamaki ũrĩa nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ, ndũgũkemera tondũ wa mbere nĩ wonio nĩ mamu wanyu, no nĩ mbica ya hitho. We wone nĩ mamu wanyu no ti mamu wanyu, nĩ ũthamaki ũyũ ũrenda gũkũnina, ũkũrehere mĩrimũ, na mĩrimũ mĩingĩ andũ menayo ũmũthĩ nĩ yakũrotio nĩ ngoma, nĩ yakũrotio nĩ mothamaki. Na nĩ ma wona wakora nĩ warĩanĩra nyama icio kana nĩ warĩanĩra irio icio, mũtũrĩre-inĩ waku ũmenye nĩ kũrĩ na mũndũ ũraoparĩti na maroho ma andũ arĩa makuire, na njĩra ĩrĩa angĩhũthĩra nĩgetha akũnyite no akũrotirie. We nĩ kũrĩ andũ matũraga tũburi-inĩ, nĩ kũrĩ andũ matũraga mbĩrĩra-inĩ, na matũraga maoparĩtaga na maroho ma andũ arĩa makuire, magatũra marotagia andũ a Ngai, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ athire Reverend Jane akĩmwaga, rĩu ekũgerera kĩroto-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Rĩu andehere nyama icio ndona nĩ ndarĩa rĩ, mimi kwisha. Nĩguo. Ĩĩ ũtangĩkorwo Ngai agũteithĩtie mũno, kana ũteng'ere mũno na ihenya kwĩ mũthĩnjĩri Ngai wokĩra, rĩu icio nĩcio irarehe mathĩna thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Ũgakora nĩ ciarehe mĩrimũ, ũgakora nĩ ciarehe ikuũ. Koguo mũndũ ũcio ũrotaga gũgĩkuo na gũgakuo, mũndũ ũcio nĩ arabatara ethe ndungata ya Ngai. Ĩĩ mũndũ ũcio nĩ arabatara ethe mũthĩnjĩri Ngai, tondũ no njuge nyũmĩrĩirie ĩyo ti raini ya Ngai. Nĩguo. Tondũ Ngai ndangĩkwendera maũndũ moru nyingĩ. Gũtingĩkua andũ ta 10, na rĩu nĩ ũraigua ni mũndũ ũroka kanjĩra atĩrĩrĩ, rĩu gũtuĩke gũkuĩte andũ 10 ĩ tũtigarĩte ĩrĩ. Ngai. Ũcio nĩ mũndũ. Gwitũ twarĩ 12 na tũkuĩte gũkuĩte andũ 10 tũtigarĩte tũrĩ aya. Na nĩ niĩ ndotaga kĩheo kĩu nĩ niĩ hetwo. Nĩguo. Rĩu mũndũ ta ũcio amenye thĩinĩ wa famĩlĩ kana thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kũrĩ mũndũ ũmaninaga. Nĩ kũrĩ mũndũ ũmathiagĩra. Na amenyire tondũ rĩngĩ nĩ agerire njĩra iria ciothe ageririe akĩaga rĩ, ekũgera he mwana ũmwe wa famĩlĩ atũre ahocetie iroto. Na arota kĩroto kĩu atĩ okĩramera matininaga thikũ 3. We. Ĩĩ gũtakuĩtwo, gũtonetwo mũtino, gũtonetwo mũthiro. Koguo ndoka kwĩra mũndũ twĩmenyerere gatagatĩ-inĩ ka iroto iria andũ mararota, ũthuthurie kana ũthuthurĩrio nĩ ndungata ya Ngai ũhĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa iroto, tondũ ningĩ nĩ ndauga ti othe. Ndũgathiĩ gũtaũrĩra othe kĩroto ĩ. Nĩguo. Ndũgathiĩ gũtaũrĩra othe kĩroto, tondũ maũndũ maya ma iroto rĩ, Caimo mathũkĩtie nginya ihiko. Ona kana nĩ tũrahoera andũ ihiko irũgame, ona kana nĩ tũramomora magongona. Ta rĩu rĩ, ũtungata kũrĩa headquarter rĩ, he hĩndĩ njĩrĩga. Na ndathiĩ rĩ, ngĩcemania nĩ kahinda ngĩcemania na mũthuri ũmwe. Mũthuri ũcio atũraga njethaga. Na mũthuri ũcio rĩrĩ okire rĩ, okire nĩ tondũ wa thĩna wa mũtumia wake. Akĩnjĩra Reverend, tondũ maũndũ maya nĩ ũtaranaga rĩ, na maũndũ maya nĩ ũtwaragĩria rĩ, niĩ ndoka ũndeithie. Na kĩrĩa gĩtũma njũke haha rĩ, niĩ ndĩna mĩaka 4 mũtumia wakwa tũtarĩ tuonana nake kĩmwĩrĩ. Mĩaka 4. Icio ti thikũ 4, icio ti ciumia 4, ĩyo ti mĩeri 4. Ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra ndoka kũrĩ tondũ ndĩrenda kũhikania, na tondũ ndĩmwĩtigĩri Ngai rĩ, ndikwenda kũhikania iterĩte ndungata ya Ngai. Na rĩrĩa ndĩrahoyaga ngwaria na ũrĩ, ngũcĩa na tondũ ũcio ti ũndũ ingĩhota gũcĩa na mũndũ wothe. Ũhoro ũcio ũndĩte ũkandĩa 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 ũkandĩa, na finally Ngai aranyonirie ngĩkũhe ũhoro ũcio. Koguo niĩ ndaiga Reverend nĩwe ngũkahe ũhoro ũcio. Ngĩmwĩra tahe karũgano kau gũthiĩ nĩkĩ, gwathi nĩ gũkũrega ĩ kana atĩa gũthiaga. Tũrĩ oha iroto ririkane. Mũtumia ũcio rĩ, atũraga atĩ iroto-inĩ, na hĩndĩ ya arota rĩ, atĩ mũthuri wake akoragwo amwĩroreire ũguo. Na arotaga kuma thaa 7 cia ũtukũ. Hĩndĩ ĩyo ararota rĩ, ararota agĩka gĩko kĩu, agĩka sex, sex-inĩ. Okay. Mutumia akiarota sex. No nĩ ũcio ĩyo nĩ spiritual husband. No rĩu mutumia arauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ kũrota njĩkaga atĩa? Nĩ kũrota ndotaga. Na hĩndĩ ĩyo ararota rĩ, ambĩrĩria movement ĩyo rĩ, mũthuri wake atĩ akamwĩrorera. Rĩu mũthuri wake akamwĩrorera akona ũrĩa wothe areka. Na rĩu mũthuri wake arora ona this is too much rĩ, akamũgũthagũtha ũguo. Amũgũthagũtha hindũka rĩ, mũtumia akarakara. Gũkagĩa mbara tondũ nĩ atunyũkithio ũndũ-inĩ ũrĩa auma thĩinĩ waguo. Mũthuri ũcio arakĩnjĩra atĩrĩrĩ, macirĩte kwao kwa mũirĩtu, magacira kwa mũthuri, mageta mũhĩrĩga, metĩte andũ othe gũtirĩ kũndũ gũtacirĩtwo. No mũtumia ũcio nĩaregire kumbũra atĩ ndagĩka ya mũico rĩ, nĩguo araumbũrire mũthuri ũcio. Rĩrĩa aronire mũthuri ũyũ nĩekũhikania, tondũ mũthuri nĩambĩrĩirie makinya na arauga nĩekũhikania. Rĩrĩa mũtumia aronire nĩgũkũhikanio rĩ, arerire mũthuri wake atĩrĩrĩ, niĩ nyonanaga nawe kĩmwĩrĩ kĩroto. Oh. Niĩ ndigũtigĩte na niĩ ndikũmenete, no niĩ niĩ nyonanaga nawe kĩroto-inĩ. We? Nĩwona? Rĩu ũcio no roho wagereire hau. Mũtumia ũyũ rĩ, tondũ nĩ spiritual husband, nĩ maroho marĩa mamũhũthĩraga rĩ, makehitha na mũthuri wake. Nĩguo. Nĩ kwenda andũ mamenye gatagatĩ-inĩ ka iroto, nĩ kũrĩ iroto tũrotagio, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa ũrona rĩ, gũkagĩa mũndũ ũkwĩhithwo nawe. Nĩguo. Ta rĩu Saimo no kũrotwo kĩroto nĩ mũndũ, na mbica ĩyo ĩkĩrwo yaku. No ti niĩ. No tiwe. Nĩ roho wehanania na niĩ. Nĩ roho wehanania nawe. Nĩ wanyita ũhoro ũcio? Nĩguo. Koguo roho ũyũ rĩ, wehananirie na mũthuri wa ũyũ. Koguo ararigwo aramwĩra ndigĩkũhingagĩria mabata maku atĩa, na niĩ nyonanaga nawe kĩroto-inĩ. Kĩroto-inĩ. No nĩ roho ũyũ woka wahithanio na mũthuri we, nĩgetha maroho maya spiritual husband ici irahũthĩra mũtumia ũyũ rĩ, Nĩguo. one no mũthuri, No mũthuri. one no mũthuri we. Nĩguo. Nĩ ndĩramateithirie na ndĩramwĩra ndakahikanie. Nĩguo. Nĩ mũthuri wĩna ciana maikarĩte wega na mũtumia wake, kĩũndũ kĩu gĩtanoka. Nĩguo. Ndĩramũteithia na ndĩramũkinyũkithia na tũrambia kathabarĩ nao. Nĩguo. Na nĩmegũteithĩka. Amen. Koguo andũ memenyere mũno gatagatĩ-inĩ ka iroto. Nĩguo. Nĩ kũrĩ iroto ũngĩrota ithũkie mũciĩ. Very true. Nĩ kũrĩ iroto ũngĩrota ona ithũkie kanitha. Nĩ ma. Nĩ kũrĩ iroto ũngĩrota ona gũkĩrĩ mũndũ ũngĩtũmwo kanitha-inĩ. Na kanitha ũcio nĩ kanitha mwega. Nĩguo. Na ũratungata Ngai na mana roho. Na ũgakoraga ihinda rĩrĩ Saimo rĩ, atungatĩri me mbara-inĩ. Nĩguo. Makanitha me mbara-inĩ. Tondũ andũ mageria gwetha kanitha maga-rĩ, mararotia andũ iroto. Nĩguo. Ndĩronire harĩa mathabahu-inĩ hena nyoka. Ndĩronire hau ma nyoka nene. Nĩ wanyita? Ĩroka. Nyoka ĩyo ĩroka ũguo. Na mandĩraria ũhoro ũnjiyũrĩtwo nĩ hinya wa Ngai na roho mũtheru. Nĩguo. Okay, ndigũtetera othe ĩ. No nĩ ngwenda kwaria tondũ nĩ kũrĩ maũndũ ta mau manahanĩka. Nĩguo. Ndĩronire mũtungatĩri arũgamĩte ena nguo ya kora, ena gĩthii, no mũtwe ararĩ nyoka. Rĩu mũndũ ũcio athiĩ gũtaũrĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩ, ekwĩrwo mũtungatĩri ũcio nĩ athire kwako. Ũcio nĩ mũhoi ngoma. Koguo atungatĩri arĩa mekũigua ndũmĩrĩri ĩno tondũ nĩ Ngai ũhete rĩ, nĩ mekũhota ona gũkinyũkithia andũ na njĩra nene mũno, ona ũhoro-inĩ wa iroto. Tondũ nĩ kũrĩ andũ marotagio nĩ ngoma, mathũkie makanitha. Nĩguo. Na mũndũ ũcio akarũgama social media-inĩ akauga niĩ ndĩrarotire, nĩ Ngai wanyonirie. Na hĩndĩ ĩyo ti Ngai wekire atĩa? Ndarotire kanitha wake harĩa mbere hena irima rĩharũrũkĩte. Irima iriku mũno. He kũndũ mathiaga. He kũndũ mekaga atĩa? He kũndũ mathiaga. Koguo ngĩaria ũhoro ũcio niĩ ndirĩ mwena ona ũmwe ndĩrarũgama kana ndĩratetera, no ndĩraria ũrĩa njiguĩte thauti ya Ngai ĩkĩnjĩra atĩ thiĩ wĩre andũ ũhoro wa iroto, andũ mamenyerere mũno thĩinĩ wa family, thĩinĩ wa makanitha, ona thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũratũra. Nĩguo. Nĩ tondũ rĩu ihinda rĩrĩ nĩ iritũ mũno. Mothamaki marĩa ma nduma matwetha matwaga nĩ maratũgereria iroto-inĩ. Na rĩu nawe wona wathiĩ gũtaũrĩrwo nĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa areka, ta rĩu rĩ, rota nĩ ũronire Reverend Jane ena mũtwe wa nyoka. Okay, nĩ wathiĩ he mũtungatĩri ũngĩ agũtaũrĩre, ona ndonera Reverend Jane. Nĩguo. Mũtungatĩri ũrĩa rĩ, ũreciria gũgũtaũrĩra atĩa? Kũhũra na magũrũ. Na ithe ndimwĩraga ũcio. Jane nĩ athire mwena ũrĩa ũngĩ. Onire ambia tũmaũndũ twĩho rĩ. Ũguo. Ũtamenyaga, ĩĩ, nĩguo. Koguo mũroti wothe ũrarota, nĩ wega mũndũ amenye kana kĩroto kĩu kiumĩte kwĩ Ngai kana arorotio nĩ mothamaki ma nduma. Kana ndĩronire mũthuri waku ena kairĩtu anga kĩ. Nĩ wona. Tũmaũndũ ta tũũ twa gũthũkia. Nĩ wona. Ta rĩu rĩ, he mũndũ wĩrĩga tũkĩari tondũ ũhoro waragio na ũngĩ. Nĩguo. Oka anjĩririe atĩrĩrĩ, ararotire gĩtanda-inĩ gĩake rĩ, gatagatĩ-inĩ hena nyoka. Okay. Nĩ wanyita? Ĩĩ. Rĩu nĩwe na mũthuri wake. Na nyoka. Na nyoka ĩ gatagatĩ, atĩ nyoka ĩrarĩ nene mũno. Ĩĩ. Rĩu aranjĩraga atĩrĩrĩ, niĩ ndathiĩ kwĩ mũtungatĩri rĩ, fulani rĩ, mũtungatĩri anjĩrire nyoka ĩyo rĩ, wa mbere erirwo mũthuri wake atĩ nĩ athiĩte mwena ũrĩa ũngĩ kũgĩra mahinya na mũthamaki, rĩu atĩ erirwo atĩ nyoka ĩyo rĩ nĩyo mũthuri we akĩkomaga nayo. Aya. Nĩ wanyita? Rĩu nake ũyũ aigua atĩ mũthuri we akomaga na nyoka ĩno rĩ, mũciĩ ũcio ũgĩthira. Kai, no nawe rĩu no ũngĩciria nyoka ũrakoma nayo ĩikarĩte atĩa, ĩ nĩwe ona korwo no kwaria ma. Ndũĩ nĩ agĩtaũrĩirwo. Erirwo atĩrĩrĩ, nyoka ĩyo kuona hau rĩ, ĩyo na handũ ataũrĩrwo kĩroto kĩa nyoka gĩkĩminaga. Nĩguo. Ataũrire nyoka ĩyo kuona ĩ gatagatĩ-inĩ wanyu rĩ, Nĩyo mũthuri wakomaga. Nĩyo mũthuri wakomaga nayo. Rĩu nawe wĩiguĩte ona tani ũguo ingĩigua ciana ũrĩa nyendete taki. Ti akomaga na nyoka. Ĩ rĩ. Ngai. Nĩ mũndũ ũcio ndĩmũkuhĩrĩrie. We, Rĩu we, koguo we. mũtumia aranjĩraga ena mĩaka 7 kuma uma gwake. Auye. Nĩ wanyita? Ĩĩ. Koguo ũhoro ũyũ ndiraria wa gwĩciria Nĩguo. ona kana wa gwetherera, ndĩraria maũndũ marĩa andũ makoretwo makĩgerera. Ĩĩ nĩguo. Nĩ wega kũrota tondũ nĩ kũrĩ iheo iheanagwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo hetwo kĩroto tu, kĩheo tu gĩa kũrota. Ĩĩ nĩguo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo hetwo kĩheo gĩa kuona cioneki. Ĩĩ. No ndĩ haha nĩgetha ngũteithie na ngũhingũre maitho, nĩgetha ngwĩre gatagatĩ-inĩ ka iroto ti ciothe ciumaga kwĩ Ngai. Very true. Ti ciothe Ngai akũrotagia. Nĩ wega ũmenye gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa ũrarota rĩ, nĩ raini ĩrĩkũ ĩrakũrotia. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ya Ngai ĩ, Ĩĩ. kana nĩ ũthamaki ũrĩa. Nĩguo. Na andũ to kũndũ guothe marĩteng'eraga, ũkĩrota ũguo ũgateng'era. Rĩu ũcio rĩ, githĩ nderirwo Wathiĩ mũtumia kwĩ wa mũthuri mũndũ wake nginya nĩ ĩĩ ndakwĩra. ĩrwo mũtumia wa mũthuri wake nĩ nyoka. Ĩĩ. Ĩĩ. Kai. Nake agĩtĩkia tondũ andũ arĩa twĩnao nĩ ahũthũ ngoro. Na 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 level, na andũ matiganainie kĩrĩa ngoro. Kwĩ mũndũ wĩ ngoro nini, kwĩ mũndũ wĩ ngoro hũthũ. Nĩguo. Erirwo ũguo no mĩrigo athire akĩbanga. Oye. Rĩu mũthuri amũragia nĩkĩ? Nĩkĩ ndagwĩka? Ndĩramenya kũrĩa ũthiĩte. Ĩĩ. Ũrenda gũtũ sacrifice. Nĩ wanyita? Ĩĩ nĩguo. Ũrenda gũtũ sacrifice. Ĩĩ. Ũguo mũtumia ũcio agĩgĩthiĩ na agĩthiĩ. Koguo ngwendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka iroto iria ũkoretwo ũkĩona rĩ, nĩ kũrĩ mothamaki marahũkĩte na ti hĩndĩ marahũka. Nĩguo. Marahũkire tene, magwetha makwaga rĩ, magagũtua, mĩĩrĩ ĩno itũ rĩ, nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru. Nĩguo. Nĩ wanyita? Koguo tũtiagĩrĩirwo nĩ kũhũthagĩrwo nĩ mothamaki ona mamwe, ona kana mahinya ona mamwe. Ĩĩ nĩguo. Koguo andũ aya rĩrĩa metha mũndũ mamwaga rĩ, mara nĩ kũrĩ andũ angĩ ona matuagwo agent matekũmenya. Okay. Through dreams. Through kĩroto rĩ, ũgatuĩka agent. Okay. Mũndũ ũcio agatuĩka atĩrĩrĩ. I know that. I did a story here. Mwana ainitiatirwo kĩroto-inĩ. Ĩ, atĩ onaga agĩrwo ũtukũ, agatwarwo kũndũ. Rũgano rũu rwĩ haha. Nĩguo. Agathiĩ atĩ agakora kũndũ angetagwo ngaũ. Ĩ. Na kwarĩ na mũtumia anga wekaga atĩa. Nĩguo. Na gũgathiĩ kũu ndiũĩ kana getagwo princess kana getagwo atĩa. Oi, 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 oi. Kainicitĩirwo kũu kĩroto-inĩ. Ĩ. Rĩu ũhoro ũcio ndĩrakwĩra nĩ wa ma mũno, na wĩna Ngai mũno. Nĩguo. Na andũ memenyere na meigue mũno. Ũgakoraga we wa connectirwo through kĩroto. We ndũrauga nĩ kũrota ndĩrarotire. Ndĩrarotire ndoyo. Ndĩratwarwo kũndũ kũrahanaga ona nona nona. Ndũĩ nĩ tweka deliverance no tũkĩonaga. Ĩĩ, nĩguo. Ndĩratwarwo kũndũ kũna na kũna na kũna. Na ngĩcoka njokaga nogete mũno. Nĩ wĩra ũrĩa ndĩrarutithio kũndũ kũrĩkũ? Ũkarora ũgĩcimbithio kũndũ. Ũkarora ũgĩcimbithio na ũkĩrutithio wĩra mũru mũno. Koguo andũ mamenye gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre ũyũ, Simon, life is spiritual. Very true. Life is spiritual. Na andũ arĩa makuaga maũndũ maya ta itherũ tondũ nĩ waragia ũhoro ũcio mũno, na ũgakora andũ angĩ makĩũkua tarĩ itherũ. Ĩĩ, nĩguo. Andũ nĩ matige gũ take life for granted. Very true. Atĩ kana mũndũ onage maũndũ mangĩ nĩ part of life. Agĩkorota. Gũtirĩ maũndũ part of life. Atĩ ndarota niĩ ngĩheo nĩ guka, guka nyendete mũno. Arakũhe ngima nĩkĩ na nĩ akuire? Nĩguo. Arakũhe nyama nĩkĩ na nĩ akuire? Nĩguo. Maandĩko maugaga Ngai nĩ wa arĩa me muoyo, ti Ngai wa arĩa akuũ. Very true. We ũkoretwo ũkĩrota na andũ arĩa makuire, mwĩna ngwatanĩro nao. Nĩ kũrĩ nginya angĩ marotaga mena ngwatanĩro ya kĩwendo na mũndũ waku. Haya, hena nĩ niĩ nĩ njĩkaga ng'ano nyingĩ mũno. He rũgano ndekire rwa mũtumia ĩtagwo Mũcoki kana ĩtagwo atĩa. Mũthuri wake nĩ akuire. No rĩu nake nĩ monanaga o hwaĩ-inĩ o hwaĩ-inĩ. Na ona anjĩraga, Simon, niĩ ndingĩenda ũndũ ũngĩ ũrĩa njiguaga nĩ My njiganĩtie. goodness. Ĩ, rũĩ haha. Ĩ. Ona nĩ njũĩ andũ nĩ marwĩroreire. Atĩ atĩa? Yes. O hwaĩ-inĩ nonaga amumĩrĩra. Na atĩ nginya mũtumia ũcio anageria gũthiĩ gwĩkwo deliverance, Rĩu hĩrĩa harĩa akinyire agĩkora atĩ ũndũ ũcio nĩ ũroka mũno, o mũthuri ũcio akĩmumĩrĩra ũtukũ akĩmũkania. Akĩmwĩra atĩa? Ndigũgũikĩria link ĩyo haha ũmĩone. Atĩ tiga gũthiĩ deliverance. Ĩĩ, akĩmumĩrĩra ũtukũ. Ĩĩ. Amumagĩrĩra o ũtukũ o ũtukũ. Agoka. Na nginya rĩrĩa angĩkorwo atĩ hihi nĩ ta arenda kũgĩa na relationship na mũndũ ũngĩ rĩ. Ha. Ndangĩgĩa. Ĩĩ. Ndangĩgĩa. Na nĩkĩo wonaga andũ aya mathumbũragwo nĩ spiritual husband rĩ, matihikaga. Nĩguo. Matihikanagia. Na ũrĩa wahika rĩ, roho ũrĩa ũkabunja kĩhiko kĩu. Very true. Rĩu koguo ũkoraga maroho maya nĩ mararuta wĩra na njĩra ĩmwe nene mũno. Ndũngĩhota kũrutĩrwo wĩra ũcio kana kũiganithĩrĩrio nĩ mũndũ wakuire. Aca. Nĩguo. Ndũngĩheagwo irio nĩ mũndũ wakuire. Ndũngĩheagwo wendo nĩ mũndũ wakuire. Atĩa? Rĩu finally mũndũ ũcio agakora nĩ akua. Tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ ũcio agoka amũkue mathi. Ĩni. Akĩrĩ guo. Ĩyo nĩyo raini ya kũmũkua. Amũhũthĩra mũhũthĩra mũhũthĩra. Tondũ kĩroho rĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio na nĩ akuire ũkakoma nawe rĩ, atiga kĩ thĩinĩ waku. Nĩ kũrĩ kĩndũ matigaga thĩinĩ wa mũndũ. Nĩguo. Koguo rĩ, mũndũ ũcio rĩu tiga deliverance atangĩthiĩ kwĩ ndungata ya Ngai, ndungata ĩtetukanĩtie, ndungata ĩtethahĩtie, ndungata ĩna hinya na mamũraka na maguta ma Ngai, gũtirĩ ũndũ ũhoro ũcio ũngĩka. Ĩna gũkũma roho ũcio wa gĩkuũ. Na nĩ ũraigua atĩ rĩrĩa e ũndũ-inĩ ũcio rĩ, kana rĩrĩa mararota iroto icio rĩ, ũkoraga gũtirĩ relationship angĩkorwo nayo ikare. Ndangĩkorwo. Ndakwĩra roho ũcio ũngĩkumĩrĩra nginya wĩ kĩhiko-inĩ, either wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, kĩhiko kĩu no gũthira gĩthiraga. Tondũ rĩu maroho marĩa njĩra ĩrĩa mokaga nayo rĩ, mokaga rĩu gũkũiganithĩrĩria wega biũ. Rĩu koguo we na ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩenda. Ona ti kũmena mũthuri waku kana mũtumia waku, but wĩra ũrĩa ũrutagĩrwo nĩ maroho marĩa. Na andũ nĩ marĩ itherũ tondũ ndekĩra rũgano rũu wonaga comment. Andũ makiuga atĩrĩrĩ, na sisi kama huyu hakuwa ananitembelea. My goodness. Mbona andũ me itherũ? Wagũrũkire. Reverend. Marege ũhoro wa andũ. Arauga ni mimi naweza taka kama huyu. Ngai. Comment hau ũguo. Nĩ ngwĩkĩra link ĩyo haha by the way nĩ mũkũmĩona. Rĩu rĩ, nĩ maramenya marigĩrĩrio ma mũtumia ũcio. Matirenda kũmenya. Ta imagine. Nĩ ũhoro mũru na kĩeha kĩingĩ mũno, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Nĩguo. Akorwo nĩ wendo, gĩa wendo na mũndũ wĩ muoyo. No rĩu andũ makinyĩte handũ nĩ tondũ ũrĩa ihiko cina thĩna Saimo rĩ, na ũrĩa rĩngĩ mawaganu maingĩhire rĩ, ũrakora rĩngĩ mũthuri waku umire nja kuma rĩ, mũtumia waku umire nja kuma rĩ, tondũ maũndũ mau makoragwo me merĩ, to arũme maumaga nja, ona atumia nĩ mekaga atĩa? Nĩ maumaga nja. Rĩu ũgakora nĩ tondũ wa ũguo kũherithania kũu rĩngĩ mũndũ akona atĩrĩrĩ, niĩ handũ ha mũrimũ rĩ, na kaba roho ũyũ ũnjeragĩre. Ndakwĩra. Ta imagine ma. No marigĩrĩrio ũrakora andũ aingĩ marwara cervical cancer, ta njĩra, mĩrimũ mĩũru, tondũ mũndũ ũyũ okire akũrutĩra wĩra ũcio, atiga mũthiro thĩinĩ waku, atiga gĩkuũ thĩinĩ waku. Na nĩkĩo ũrona mĩrimũ ĩingĩhĩte mũno, cervical cancer cingĩhĩte mũno, ona breast cancer cingĩhĩte mũno. Tondũ rĩu mothamaki maya rĩ, wĩra ũrĩa ni tondũ ndigũkĩaria haha mũno, no nĩngĩaragia na andũ tondũ ndĩ ũtungata-inĩ ũyũ rĩ. Nĩguo. Ũgakora maũndũ marĩa andũ acio marekwo nĩ maroho macio, ma ndũngĩenda mũndũ. Nĩguo, by the way, rĩu ũcio nĩguo njĩraga. Tondũ nĩ ndĩmakinyĩraga mũno. Akanjĩra rĩu rĩ, niĩ ona rĩrĩa mũthuri wakwa okĩte roho rĩ, eke spirit kĩu rĩ, akĩrĩ wega biũ na itangĩkĩmwenda ũrĩa akoragwo. Atĩa atĩa? Yes. Na rĩu rĩ, githĩ ndona mũthuri nĩ akuire na tũgĩthika. Rĩu spirit ĩyo ĩroka na njĩra ĩrĩkũ? Ngwĩrire nĩ kũrĩ andũ maoparĩtaga na maroho ma andũ arĩa makuire. Ũguo nĩ kĩroho kĩrathiĩ gĩkoya mbica ya mũthuri we, kĩgoka. Ĩni. Na rĩu marigĩrĩrio wa mũtumia ũcio no akorwo atarĩ ho. Kana ũkore nĩ anyitwo nĩ kĩmũrimũ kĩũru ta kĩu gĩa cancer kĩmũrage. Ona kana ũgĩe depression rĩu tondũ he handũ ũkinya ũkaigua ũndũ ũyũ rĩu ndikwenda rĩngĩ. Ndikwenda rĩngĩ na nona warega nĩ mũkũgiana na mũthuri ũrĩkũ, na roho ũyũ wa mũthuri ũyũ. No rĩu andũ arĩa matoĩ rĩ, maigaga nĩ kũro, maigaga nĩ kũrota. To make matters worse, ũndũ ũcio no wambĩtie gũtamba kwĩ mwana. Wake. Mwana wake. Wa ithe. Ũkaiguaga ndakĩũĩ kana nĩ ithe, no nĩ ũkũigua mwana rĩngĩ ũtukũ ũkaigua. He ũndũ ũrathiĩ na mbere. Yes. Ũhoro ũcio nĩ mũũru. Nĩ ũhoro mũũru. Nĩ ũhoro mũũru. Nĩ kũrĩ iroto ithũkagia family igathira biũ. Nĩ kũrĩ iroto ithũkagia ona wĩra wa mũndũ. Nĩ kũrĩ iroto ithũkagia ona makanitha. Koguo andũ arĩa mũtaũraga iroto na andũ arĩa mũrotaga, mũkorwo mwĩ raini-inĩ ya Ngai mũno. Nĩgetha gatagatĩ-inĩ ka mũndũ wothe ũroka gũkwĩra kĩroto kĩrĩa arotire, Ũgakorwo wĩ raini-inĩ ya Ngai nĩgetha ũmenye kĩ raini-inĩ ĩrĩkũ. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũtungatagĩrwo na raini ici igĩrĩ. Raini igĩrĩ. We ariuga e raini-inĩ ya Ngai, no nde raini-inĩ ya Ngai. Ĩĩ. Ĩni tarĩu ũkona he mũndũ ndeka deliverance ũguo na gatagatĩ-inĩ ndũĩ nĩ maroho mau nĩ meyaragia me thĩinĩ wa mũndũ. Ngĩigua mbia kũgweta atungatĩri hau. Tondũ nĩ aranjĩra atĩrĩrĩ onaga ũyũ ũtukũ. No ũyũ rĩ atĩ nĩ ũkuona mwĩrĩ wake ũtigĩtwo hau. No rĩu roho nĩ ũthi? Nĩ ũthire. Nĩguo. Ũkaigua nginya nĩ arauga atĩrĩrĩ niĩ ona nĩ microphone ndamũtunyire. Tondũ nĩ ũigua akiuga kũrĩa rĩ nĩ nyonaga ng'ania nĩ nyonaga ng'ania nĩ nyonaga ng'ania. Ĩĩ nĩguo. Nĩwona? Rĩu rĩ andũ arĩa me nyũmba-inĩ ya Ngai ahũthũ rĩ rĩngĩ matĩĩte ndungata icio iragwetwo rĩ mũndũ ũcio rĩ kotangĩndehera ũcio Reverend oke amagwete. Ĩni. Rĩu niĩ nandi ngaigua atĩrĩrĩ Simon niĩ ndikwenda. Tondũ ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ onakorwo ihinda rĩa kanitha wĩ mbara-inĩ mũno rĩ onakorwo kanitha nĩ mũũkĩrĩre mũno rĩ niĩ he mũrũgamo ũmwe ngoragwo naguo. Nĩguo. Wa kwaga gũũkĩrĩra ndungata cia Ngai na kuga atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa wametire nĩwe ũkamatuĩra ci? Nĩwe ũkamatuĩra. Ndũĩ rĩu na ndĩ Reverend Jane no njikare maica marĩa ngwenda. Ĩĩ nĩguo. Ndũĩ mũndũ nĩ arokera ũguo akona mathĩna nĩ maingĩire akaigua hiũke. Ĩni. Mwena ũrĩa. Ĩĩ. Ndũĩ rĩu hau nĩ ha mũndũ kwĩyamũrĩra. Ũkaigua hiũke handũ tũkona woka na ngari njirũ. Ũkaigua hiũke ngoka na ngari ũguo ĩhana kĩũra. Ĩĩ. Hingũra gacicio ũguo. Ĩĩ hingũra gacicio ũguo. Rĩu ũhoro ũcio tũtiũtenderagia. Nĩguo. Tondũ tugaga atĩrĩrĩ kĩrĩa mũndũ ahandaga nowe ũkagetha. Nĩguo. Na wĩra wothe mũndũ arutaga nĩ ũkamuma thutha wĩ mwega kana wĩ mũũru. Rĩu koguo niĩ ndĩ Reverend Jane ndingĩnjanji ndungata ona ĩmwe ona ndingĩgweta haha. Ĩĩ nĩguo. No nĩ ũkoraga deliverance ũkaigua mũndũ agĩkwĩra. Ĩĩ. Nĩkĩ nĩkĩ tondũ wanjĩra ona nona rĩ nĩkĩ ũguo nĩkĩ. Ngari ndĩrĩ ũkaga kuna kamera. By the way nĩ ngũgwĩta service ĩmwe tũingĩre live. Ĩĩ tũingĩre live. Ĩĩ. Ũkona agĩkwĩra niĩ njoyagwo. Nĩguo. Ngatwarwo. Ngĩkwo ngarutithio ngĩkwo maũndũ ngarutithio maũndũ maritũ njokaga nogete. Nĩguo. Na kũu nĩ nyonaga andũ. Nĩ njigĩte ng'ano icio cia mũndũ andũ ũkaigua mũndũ oyagwo agatwarwo kũndũ. Ona he rĩrĩ he rũgano rũngĩ ndĩrekĩte rwa rĩu mũtumia ũcio kairĩtu gake nĩko koyagwo kana gake atĩ goka gakoywo nĩ mũndũ na mbarathi kũringana na ũrĩa gataragĩria. Ĩĩ. Gagatwarwo. Ĩĩ. Magathiĩ atĩ gagakora kũndũ kũngĩ kwĩna twana. Ĩni ona rĩmwe njigagwo nĩ story cia makaa nĩ maheni. Can you imagine? Haya he kanda ĩngĩ ndekire rũgano nayo ĩ yaumĩte na gũkũ Murang'a na AMC. Rĩu ĩyo yanjĩraga atĩ ũtukũ nona ĩngĩkoma ũtukũ ũguo ĩĩ andũ nĩ mageragĩra. Ĩrotaga yoetwo ĩgatwarwo handũ. Nona hau ĩrotire ĩtwarĩtwo mũgũnda ĩgĩũkĩra ũtukũ ĩgũkĩrio nĩ heho. Nĩwe gwĩkora. Ai. Yes. Kuma ũrĩrĩ. Kuma ũrĩrĩ. Atĩ ona ti rita rĩmwe anekora akomete ũguo handũ tũmarigũ-inĩ ũguo. Ĩĩ. Rũgano rũu rwĩ haha kandi wetagwo MC something nĩ ya Nyĩrĩ. So you see iroto by the way Ngai andũ mamenyere mũno tondũ rĩu mũndũ ũtekũerewa mũndũ ũtekũingĩra thĩ ya kĩroho rĩ amenye rĩ mũndũ ũcio kuona tarĩ o kawaida. Tarĩ o kawaida. Niĩ no kũrota ndotaga. Ngarota ngoyo na ngatwarwo na ngacokio. Nĩ andũ arĩa matarotaga nao? Andũ arĩa matarotaga matirĩ thĩna. Oh, okay. Aca. Matirĩ thĩna tondũ ũhoro wa iroto rĩ tugire atĩrĩrĩ harĩa mbere kũrĩ andũ maheagwo nĩ Ngai gĩkĩheo. Nĩguo. Gĩakũro. Ona mũndũ ũcio no akorwo otere ũndũ ona mũũru no akorwo na ndetukanĩtie na raini ĩyo ti ndukanu. Ĩkorwo nĩ raini ya Ngai nĩ Ngai ũraguũririe. Nĩ ndona Simon akĩteretha harĩa. Rĩu wonio mũndũ ũcio onio nĩgetha kũhoyo. Thĩna ũcio ũthire. Iroto ciĩkuo njega kwĩna raini cia Ngai kwĩna roho mũtheru wa Ngai ũtungatagĩra andũ. No nĩ kũrĩ na raini ingĩ ikoragwo itarĩ njega cia andũ arĩa mendaga kũnũha andũ cia andũ arĩa mendaga kũnina andũ. Mũndũ wothe ũgakoraga hĩndĩ ciothe ararota maũndũ moru na magekĩka. Maũndũ macio nĩmo nguga nĩ mekũbatara marorwo mũno tondũ ndũngiuga atĩ ndĩarotire gwitũ kwĩna gĩkuũ hau hena ithandũkũ hena hama na atĩ thutha thikũ igĩrĩ gũkuo. Ndĩrarotire kwanyu gũkĩtwo mũno andũ makĩrĩa ĩ na ngona ti gĩkeno kĩrarĩ kuo. Ĩ ndwona kũrĩ na igongona ĩ no kũrĩ maretungumanagia kũu makĩrĩra. We wĩiyũrĩrie nĩ igongona rĩa kĩeha. Ĩ nĩguo. Koguo andũ mamenyerere mũno na marore. Maroto mau ti mega. Ti mega. Ti mega. Ithe ndona mũtumia arotio ena gathundo nyondo. Kĩroto. Gathundo kaneneha. Atĩ rĩu ndeka mũico nĩguo araririkanirie atĩrĩrĩ akĩnjetha. Ngai nĩ ndarotete ndĩna gathundo Ndĩna gathundo nyondo-inĩ. Ũguo na mĩrimũ ĩmwe nĩ ĩrehagwo iroto-inĩ. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrehagwo through iroto-inĩ. Nĩ kũrĩ ikuũ ingĩ itũmagwo through iroto-inĩ. Nĩ kũrĩ mathĩna mangĩ Saimo matũmagwo through iroto-inĩ. Ũgakoraga mũndũ nĩ mũthomu, mũndũ ena maratathi, mũndũ nĩ mwega biũ, no mũndũ ũcio thĩna ũrĩa naguo ahoyaga nginya irio. Tondũ he kĩroto arotire. Anyua njohi agathiĩ akĩaragia gĩthũngũ. Anyua njohi agathiĩ akĩaragia gĩthũngũ. Tondũ mũndũ ũcio wamũria rĩ, atũraga arotage primary. Mũndũ ũcio atũraga ena masters, ena kila kĩndũ, ena maratathi. No mũndũ ũcio arotaga na kanyathe primary. Ndakwĩra. Mũndũ ũcio arotaga kanyo gĩtũgĩthoma tondũ twathomire na thĩna mũno rĩ. Kanyũmba karĩa twarĩ kanyeki nĩko ndotaga ndĩ. Ĩ ndakwĩra. Mũndũ ũcio atũraga acokaga na thutha. Andũ arĩa marotaga me thukuru, andũ arĩa marotaga me kũrĩa maciarĩirwo, ĩ tũnyũmba tũrĩa twa tene twarĩ twa tene. Andũ arĩa marotaga ona makĩheo. Twa ndoro tũngĩ twathingagwo na mai ma ng'ombe. Mai ma ng'ombe. Andũ arĩa matũraga marotaga makĩheo marigũ. Ũrĩa matherũkagĩrio marigũ. Okay. No wanyita? Ati mundu ucio okera akenete muno andarikane tumaica turia twaikara. Ma ndakwira cucu umuthi ma atherũkĩirie tũmarigũ. Atherũkĩirie tũmarigũ ma niĩ ngenete nĩ kũrota tũmaica turia twaikaraga na cucu witũ. Niĩ nginya ngamũmici. Nĩwona mundu ucio angĩcemania na mundu wĩ roho-inĩ wa Ngai rĩ, nĩ ekũmũkanjĩra maũndũ mau tondũ ti maũndũ mega. Nĩguo. Na andũ acio matũraga mena mathĩna maingĩ mũno nĩ tondũ wa kĩroto. Ni tani rucio na ni mundu muhonoku okire akireherwo kiroto ma ena nduka ya na supermarket ma mundu ucio ri ona ndungimenya ni roho ri kwari naguo ona Simon ni kuri andu angi matuthiagira no moka kuri ithuĩ metuĩte ni raini ya Ngai. Mundu ucio turaga kuribaribaga eni Simon mundu ucio turaga guthiagira mundu ucio turaga kurutagira magongona uthire mundu ucio turaga kurutagira magongona uharagane mundu ucio turaga akurutagira magongona uhuke uhoyaga irio umwethe umwethe kwanza hau uga handu gukuranaga kumenyaga no urathi gutwarira iroto ciaku kana kioneki giaku kiria wina kio ri ai andu ni marabatara memenyerere na ni tukumathomera muraini umwe wa kiugo nigetha mamenye ati to gukira utengerete he mundu wothe niguo ni wanyita mundu ucio thutha wa gukuhurunja na gukuharanigania na gukurutira magongona ri warema ri ni oi Saimo undu mwe ngutariria andu hande mere no na hindi wi hanene na mundu uria uguthiagira kana mundu uria ukuninaga niguo i ungimenya biu biu mundu uyu ndanyendagira wega i uria tuguga hindi wenge atiriri tumai tutu Saimo no nditutige haha na ndacoka njigue ndikunyua uigue ndukunyua kuringana na andu aria tukunyuanagira nao ni ndatiga kajuici metha iguru no ndikoragwo na imani na mundu uriku ucio koguo ndoka ngwiheo mihango na mundu ucio ukaigua gikuria ithe ndonaga ta riu tu tuonaga twa andu a Nigeria tu video wonaga tu video tu twa Nigeria ona ukona nginya mundu ni muthuri wake kana ni boyfriend yake kana ni girlfriend agakuhagia uguo my sweetheart agagwikirira kindu agagwikirira kindu niwonaga uria mundu ucio athingataga mundu anyue uyu unyue uyu unyue nigetha wira urutike nake hakorwo Ngai ni arehete mundu ungi akona uria weka agacenjania ngirathi iriku uru uria wothe ukunyendagira ri ugoka kuri we niguo koguo oguo tuugaga ti andu othe tungihoka mundu uyu wamuraihiriria muno tondu andu aria matwethaga ri Saimo tutininagwo ni andu mekuraihu na ithui tuninagwo no andu aria me hakuhi na ithui na hindi ria mundu ucio agwetha akwaga ri egugwetha through kiroto nima agwethe agwethe oke akwire nie ndirenda hoe muno tungata ya Ngai ndirarotire na nie ona nginya tungatiri niguo ti ingi marote ti nini maroteirwo kanitha uthirite no gathira niguo tondu no magiukaga ukona ringi mundu ni hindi ambiririo tungata no ni ndareheirwo kiroto ati kanitha uthirite na ngahinga na ni ndirahingire koguo ndu memenyerere iroto muno tondu mundu ucio ka kuri we ri kiroto kiria gukwira wona wa gukorwo wiiguite ri wona wana wa kurana mundu uyu ni ngoma na ni roho muru oka kunina ri kemera roho ucio uthituke roho ucio wahahuka gutiri undu no mugwikika muturire-ini waku koguo andu ni meigue muno na ndinauga andu matikarote ni marote biu no ni wega guthimaga kiroto kiu kana ni kurotio warotio na gatagati-inĩ na kandu aria urerwo roraga raini-inĩ kana nĩ ya Ngai ĩno na nĩ Ngai ũrĩkũ nĩ Ngai ũrĩkũ koguo tũthimaga iroto to iroto ciothe ũkauga ameni niĩ ndĩronire ũrengetwo kũgũrũ kũmwe ũgĩthiĩ na mũtĩ ũkauga ameni nĩ wanyita rĩu koguo twĩmenyerere mũno tondũ andũ angĩ nĩ marotagio nĩ thũ andũ aingĩ nĩ marotagio nĩ ngoma andũ aingĩ nĩ marotagio nĩ maroho nĩgetha ũhoro ũcio wakinya thĩinĩ witũ ũgĩe muoyo nĩguo nĩ wanyita wagĩa muoyo ũrĩa mekwendaga gwĩke gwĩkĩke Ngai angĩrwo tũteithie mahinda maya ma marigĩrĩrio Nigetha tugie na uhoro wa kumenya. Tugie na roho mutheru wa Ngai. Tugie na discerning spirit ya gukuranaga. Ĩ tondu mundu uyu uraguthiira Saimo ri. Aguthiira ona gutirekeka ri. Oke ndungata ya Ngai akuhe kiroto ri. Kana oke mundu wakuhe na nĩekũhoya nĩguo kĩhinge. Githĩ mundu githĩ ndũgwĩtĩkia. Ĩ nĩ ma. Mundu ũcio githĩ ndakũhe kĩroto wakĩhoyaga gĩkĩke. Ĩni. Na kĩhinge. Nĩguo. Ĩ. Ta nĩ ta nũ watũmirwo ndũmĩrĩri athiĩ kũndũ ahere ndũmĩrĩri kwaga kũhinga kĩrakara mũno. Ta rĩu rĩ, gũkĩrĩ ona mũndũ ũngĩ wĩrĩga gũka. Mũndũ ũcio rĩ, atũrĩte ohetwo ndakanagie nda, ndakanagie mwana. Na madam ũcio ahikĩtio nĩ mũthuri mũtongu mũno. Wĩna indo, wĩna makari, wĩna mĩgũnda. No nĩ kũrĩ mũndũ thĩinĩ wa family tondũ andũ matithiagĩrwo nĩ andũ mekũnene mũno nao. Amuohire nda yake nĩgetha ndakanagie kĩ? Mwana. Nake tondũ arĩ mwethi Ngai mũno na mũmathi Ngai mũno rĩ, hĩndĩ ĩrĩa athire kwa mahoya na agetha ndungata cia Ngai mũno rĩ, ohorwo rĩ, ndĩrakwĩra o mũtumia ũcio okire mũthenya ũmwe ena nda akĩmwĩra ũhoe mũno ĩ tondũ ndĩarotire ũgĩciara konje. Nĩwanyita? Maũndũ life is spiritual. Ndakwĩra andu mamenye na na ici tikarara akakakara ĩ ticio. Okire akĩmwĩra niĩ ndĩarotire rĩrĩa amenyire ũyũ nĩagĩa nda. Okire akĩmwĩra ĩ Ngai nĩ mũnene na ĩndĩ ti wa Ngai. Ngai nĩ mũnene angĩkorwo nĩwe thutha wa mĩaka 7 to maikarĩte mĩaka 7. No na mũirĩtu nĩeka ũhiki na ahikio nĩ mũndũ kanda ĩiguĩte ĩna indo mũno. Koguo kanda no nĩ expectaga atĩrĩrĩ makĩgĩe mwana ona madam no akĩ-expectaga no nĩ ohwo mĩaka 7. Thutha wa mĩaka 7 nĩguo ũyũ aroka. Akamwĩra Ngai nĩ mwega na nĩ mũnene. No he kĩroto ndĩrareheirwo ũciarĩte konje. Niĩ reke ngwĩre tondũ ũcio niĩ nĩ kũnyitwo ingĩnyitwo. Reke ngwĩre. Reke ngwĩre. Ndũkanarehe iroto ta icio. Na wĩtĩkie kana ũrege aciarire konje. Ngai. Ndaigua ngoma. Ma mũtumia ũcio aciarire kĩonje. Ĩ aciarire kĩonje mwana ũtangiuma ũrĩrĩ mwana ũtangĩaria mwana ũtangĩthi moko matirĩ ũndũ mangĩka. Niĩ ndiu nĩ ta kĩkiu aciarire. Koguo ũhoro ũyũ twaragia andũ maũbuate na andũ metĩkĩre ona kũhoya mũno na kwĩigua mũno na kwagaga kũiyũkia maũndũ mothe. Niĩ ũgĩũka kũnjia atĩ ndĩronio kĩhinge kanitha. Reverend ndiakuonie kĩrabu. Mũndũ ũcio akwenda mbara Reverend. Ndiũĩ he mũtungatĩri warehirwo ta kĩu. Atia? Akĩrwo mũtungatĩri ndiakuonie wĩ kĩrabu ũnyuĩte ũgakoma mũtaro. Na mũndũ ũrĩa ũramwĩra nĩ mũtungatĩri take. Na aramwĩra ũguo tarĩ jokes agĩthekathekaga. Nĩ ũĩ mũtungatĩri ũcio arigĩrĩirie kĩrabu. Ũmũthĩ ũyũ atwaragwo rehab nĩ acirika arĩa marĩ ake agacokio agatwarwo kanitha nĩ yathirire nĩ ĩgĩthira ndungata yarĩ ya Ngai. Nĩ ũgĩũka kũnjĩra atĩ ũronire ndĩ mũrebi we ndĩ kĩrabu. Mũndũ ũcio nĩ tondũ njũrie atĩrĩrĩ Reverend ona harĩa na if I'm ready to be corrected. We nĩ wĩikarĩte wega Ngai-inĩ. Nĩguo? Na rĩu tondũ nĩ wĩikarĩte wega Ngai-inĩ rĩ, biũ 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 Ngai no age gũkwarĩria oke agerere harĩ niĩ atĩ rĩu ngũrehere ndũmĩrĩri njũru. Imagine ona kana rĩrĩ ta rĩu ona ithuĩ tondũ Ngai no atonagia maũndũ Saimo rĩ, he mũthiro nĩ tũmenyaga. Bas, he thĩna nĩ tũmenyaga. Ĩni. Rĩrĩa ndathiĩ na njĩra njũru rĩ, Ngai no akũnjarĩria. Ĩni. Anjĩre na hau Saimo. Nĩegũkumĩrĩra. Nĩ kũwambia kũnjĩra atĩ nĩ ũgũkua. Tamaka. Ngai ndatũhithaga. Tũrehagĩrwo kana mũndũ ũkakũrĩ Reverend oya mũno ndĩronire mũgĩka mũtino na mũthuri waku. Ngomithagia hau hau. Ĩ hau hau. Roho ũrĩa ũgũkũrehire wa hahũka rĩ, ũhoro ũcio nĩ wathira. Ũgacoka ũkamenya ũrĩa ũkwĩigua Ngai-inĩ. No na bado ona no we ndũkĩendaga kũgera raini ĩyo ya hunjia no niĩ nĩ ngĩmĩgeraga tondũ ngĩrĩ neutral. Nĩ kũrĩ ahunjia bado mahũraga acirika kakara. Kera mũcirika ũmenye rĩu we ndĩrarotire wĩkĩte mũtino no nginya ngĩkũhoere. Ĩ nĩgetha akĩreherwo kĩndũ. Ĩ nduona na nĩ no nginya andũ memenye harĩa ũrathiĩ kĩrĩa wĩmenyerere. Wĩmenyerere mũno. Kana nĩ gũtaũrĩrwo wĩmenyerere. Nĩguo. Nĩwanyita? Kana nĩ kĩroto gĩkĩ ũraheo wĩmenyere. Nĩguo. Wĩmenyerere. Nĩguo. Tondũ Ngai ndarĩ hitho atũhithaga. Nĩguo. Na ũguo tũrauga noguo atĩrĩrĩ tondũ na ithuĩ atungatĩri no tũrehagĩrwo. Ũkona mũndũ nĩ oka akwĩra mũthuri waku ũkoretwo ũkĩona agĩthiĩ na mĩthiĩre ĩhana atĩa? Ũkoria mũndũ mĩthiĩre ta ĩrĩkũ? Ndũkoretwo ũkĩona ĩna tũ behavior fulani ndacenjetie. Wendo wanyu rĩ ũhana ũrĩa warĩ. Ĩni nĩkĩ? Ndĩrakĩrotire. Tondũ ndĩrarotire. Neyo raini nĩ njikaru ndĩamuonire na kairĩtu. Ena mũhiki. Sawa reke thiĩ ndote ndarota ũguo rĩ. Ena mũhiki. Nĩ ngamenya. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, oka gũkwĩra atĩ mũtumia waku wauma he mũndũ ũngĩ ũkaga rĩ. Mwĩre githĩ Ngai ndarakwĩrire arandiga haha aroka gũkwĩra rĩu niĩ nĩguo ndĩmeraga. Reke naniĩ anjĩre. Reke ambe anjĩre. No andũ arĩa makoragwo hau nĩo ũkoraga meragwo atĩrĩrĩ, nĩo marotagĩrwo nginya atumia. Ĩni. Na nĩ mũndũ wathiĩ na kũu waikara atarĩ ahika. Ta rĩu nĩ ndirikanaga brother yakwa nĩ aroteirwo mũirĩtu wa mĩaka 40. Mwathani. Ĩkĩũra gĩcagi. Ũcio ndikũhikia. Akĩũra. Ĩni. Ona niĩ nĩ kũũra. Ona niĩ rĩ. Tondũ mũirĩtu nĩ ũrĩa ũrĩikara mũno kanitha na nĩ. Tondũ rĩu we rĩ, we waroterwo ndũkĩreke ona niĩ ndote Ngai akĩnjĩre ũcio nĩwe wakwa. Ĩtiguo. Nĩwona? No no kũrotanagĩrwo nginya rĩu. Aca. Ũhoro ũcio nĩ wathirire. Ũcio nĩ imwe ciarĩ kakaraya. Ciarĩ kakara. Nĩ andũ makona makaringithania. Ng'ania na ng'ania no mamachi. Kĩroto mũraika kara. Ile prese katoro. Simama bibi alinai. Gĩtugĩ kĩa yu. Ũgathingwo kĩraka. Ũgekora rĩu ruona maũndũ mau ti mega. Nĩguo. Koguo ndoka gũkũhingũra maitho. Na Ngai ũrĩa wandũma platform-inĩ ĩno. Nĩguo. Ngwĩre ũrore raini yaku ya iroto rĩrĩa rĩothe ũrotaga. Kana hihi nĩ kũrĩ roho ũhithĩtio thĩinĩ waku. Ũkahũthĩkaga ta agent fulani. Ũkarotaga o maũru na magekĩka. Nĩguo. Kana ũkarotagĩra andũ maũru na magekĩka. Caitani nĩ ahũthĩraga andũ through iroto. Ũthamaki wa nduma nĩ ũrahũthĩka through iroto. Kũrĩ andũ mararota makarwara. Kũrĩ andũ mararota magakua. Kũrĩ andũ mararota magathĩna. Nĩguo. Ũgakoraga wathĩna biũ atĩ wĩonage ũguo rĩu ndĩ reverend ũguo atĩ nyonaga gakuo ndekĩraga tene. Atĩ wĩonage ũthiĩte na tũratũ tũthiru. Nĩwona? Ũcio nĩ roho wa gũcokia andũ na thutha. Kwanza ici iroto cia kũreherwo reverend rĩ, icio no nginya tũciũkĩrĩre mũno. Na tũcirore mũno. Ĩni. Na tũkũme mũno. Kwanza mũndũ akũrehera kĩroto kĩũru. Na agoka gũkwĩra. Tũmenyerere kana hihi noko mũndũ ũcio aroka gũgĩkĩra muoyo. Nĩguo. Tondũ kĩingĩra thĩinĩ waku ngoro-inĩ na meciria-inĩ. Kĩingĩra thĩinĩ waku nĩ kĩagĩa muoyo. Nĩguo. Agĩthiĩ ũguo kũringana na ũrĩa arakĩrĩtwo rĩ. Kĩingĩra muoyo githĩ ndũgĩkora nĩ ũgĩkora mathĩna-inĩ. Koguo nĩ kũrĩ na iroto cia Ngai, nĩ kũrĩ na iroto cia nduma, nĩ kũrĩ na iroto cia mothamaki marĩa mangĩ. Tũmenyerere mũno nĩgetha rĩrĩa tũrarota iroto cia Ngai tũgacimenyaga. Number 2, inyuĩ mũrotaga tondũ ndũĩ kana wĩra-inĩ ya Ngai kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ kũrĩ na ihinda rĩa gũthiĩ gwetha ndungata cia Ngai iria itaũraga na ti ciothe. Na wĩtĩkie ti ciothe. Tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ ndĩrarĩkia. Rĩu thaa ici andũ magĩtaũrire biũ. Thikũ ici andũ mataũrire iroto. Magĩtaũrire biũ. Biũ biũ ngĩũĩ. Ũgakora Ngai niĩ ta hingũra kĩambĩrĩria 41. No menye mataũraga na rĩrĩ kũringana na ũrĩa o marenda. Kũringana na ũrĩa o marenda. Magataũra na mwĩrĩ na thakame. Gĩkĩ ndataũra ũũ nĩ kĩrani favor. Nĩ wanyita? Na nĩ ũru mũno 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 mũno. Humbũria kĩambĩrĩria 41. Kĩambĩrĩria 41. Wakinya ho rĩ. Kĩambĩrĩria 41 rĩ. Tathoma mũraini wa mbere tu. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ũndũ mwega mũno ndamũrehera gũkũ ma followers makwa na ma fans makwa. Ũhoro wĩgiĩ broti ndĩ nacio ciĩ mwena wa Eastern Bypass na nĩ broti ciĩ handũ hega mũno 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 mũno. Kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1 na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami. Ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini mũno mũno mũno. Ĩ handũ hetagwo Karũgũrũ. Wĩ Karũgũrũ, ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100 na ndĩrĩ broti igĩrĩ peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti. Na handũ haha kũringana na ũrĩa ũrahona tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb, nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment no wake, tondũ nĩ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno. Na nĩ ndageria kũũrĩrĩria ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ okorwo nĩ ta 2 bedroom ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50. Ũguo nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kũ invest na mwena ũcio no invest. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie, na wendie bei njega mũno na ũcokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow tũ compound ũkomborithagie no wĩke ũguo. Haha ti gũte ona hanini eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara. Ĩno nĩ barabara mũrona haha, ũguo ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru, nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo. Nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo okorwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ. Ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ. Gũkũ ona wahũta mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona chicken ini cirĩ o gũkũ. Wenda kũnyua kahũa Art Cafe. Ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku, ma supermarket me gũkũ. Gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic ti hangĩ nĩ haha rĩu. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 33 3313, nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi 5 mirioni per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Plot ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra ni ready transfer. Wenda kwambĩrĩria mwaka waku, wambĩrĩrie hau hau. Mwĩ karibu sana, hũra namba ĩyo ya thimũ 0724 33 3313. Karibuni sana. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mĩaka 2 mĩgima yathira, Firauni akĩrota kĩroto, agĩkĩona ta arĩ kũrũgama arũgamĩte rũĩ-inĩ. Nĩwarĩkia? Mũraini wa mbere. Thiĩ 14. 14, eh? Ĩĩ. O ĩyo 41 14. Ĩĩ, ũyũ 41 rũga 14. Okay. Nĩ ũndũ ũcio Firauni agĩtũmanĩra Jusufu, nake akĩrutwo kũu njera narua. Na arĩkia kwĩyenja na kũruta nguo iria arĩ nacio na gwĩkĩra ingĩ-rĩ, agĩthiĩ mbere ya Firauni. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũtekwaria maũndũ maingĩ, tondũ tũtiraria maũndũ maingĩ rĩ, Nĩguo. ndĩrenda kwĩra andũ aya atĩ tondũ ti andũ othe mataũraga ona iroto. Na nĩkĩo ũrakora tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ angĩ marataũra nĩ ũndũ wa interest ciao. Very true. Nĩ ũndũ wa iria maũndũ marĩa mekũmafavor. Ĩĩ nĩguo. Na nĩkĩo maandĩko marauga atĩrĩ, to mũndũ nĩ ngwenda ũthiĩ wĩthomere Genesis 41. Mũndũ athiĩ thomere yothe nĩ egũkora ũhoro ũcio. Firauni arota-rĩ, iroto iria arotire rĩ, itiarĩ iroto njega. Ĩĩ nĩguo. Na koguo rĩrĩa okĩrire amakĩte nĩ tondũ wa iroto iria arotete. Ĩĩ nĩguo. Na gũgĩtwo ago. Ĩĩ, korwo nĩ waikaikũrũka nĩ ũngĩona. Nĩguo. Gũgĩtwo ago, gũgĩtwo aragũri, gũgĩtwo arogi, gũgĩtwo andũ othe nĩgetha moke mataũre iroto. Ĩĩ nĩguo. No maandĩko mau twathoma marauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũndũ to nĩ egwĩthomera mothe, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wahotire gũtaũrĩra mũthamaki Kĩroto. kĩroto ona kĩmwe. Ĩĩ nĩguo. Na kĩrĩkanĩro kĩrauga o ũmwe wao gatagatĩ-inĩ rĩ, akĩririkana Jusufu. Nĩguo. Jusufu andũ nĩ moĩ nĩ ũrĩa wagereire maruo mũno, nĩ moĩ nĩ ũrĩa wagereire mathĩna mũno, Ĩĩ nĩguo. nĩ moĩ nĩ ũrĩa wamenetwo mũno nĩ andũ ao, na amenetwo nĩ tondũ wa kĩroto. Kĩroto nĩ gĩtũmaga mũndũ amenwo. Ĩĩ nĩguo. Kĩroto nĩ gĩtũmaga mũndũ anyararwo caimo. Ĩĩ nĩguo. Kĩroto nĩ nĩwona kĩheo kĩa Ngai. Ti andũ aingĩ mendaga mũndũ ũrahũthĩrwo nĩ Ngai. Ĩĩ nĩguo. Ti andũ aingĩ mendaga mũndũ wĩna kĩheo kĩa Ngai. Ĩĩ nĩguo. Ona mangĩũrio no magomane methe njĩra ĩrĩa mangĩmũnina nayo. No nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ rĩrĩa Farao ageririe gwetha acio ago na ũgĩa njata na arogi nao mataũre iroto icio ciarema, nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe waririkanire me njera, he kamũndũ na rĩrĩa twarota iroto citũ rĩ, nĩko gataũraga. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo ũririkane thabarĩ ya Jusufu, atwarĩtwo kũu njera no ũndũ wa kĩroto. Nĩguo. Endagio no mũrũ wa nyina no ũndũ wa kĩroto. Na ũririkane Jusufu nĩ etirĩtie maũndũ maingĩ mũno. Ĩĩ nĩguo. Koguo ũhoro tũkĩrĩkĩria no tũgũthiĩ na mbere na kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, kĩroto gĩothe wĩnakĩo kĩmenyerere. Nĩguo. Kĩngĩkorwo nĩ kĩega na ũrotetio nĩ Ngai, kĩmenyerere, tondũ nĩ kũrĩ iroto tũrotetio nĩ Ngai Ĩĩ nĩguo. ihingaga. Ĩĩ, very true. Nĩ kũrĩ iroto twarotio nĩ Ngai ihingaga. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, atĩ Jusufu tondũ arotetio nĩ Ngai rĩ, ona agerera mathĩna nĩ ũndũ wa mũrũ wa nyina rĩ, Nĩguo. ona agerera mathĩna nĩ ũndũ wa aciari rĩ, ona agerera mathĩna ona nginya kũrĩa tamaka athiaga kũruta wĩra, kũrĩa athi kũruta. Ĩĩ nĩguo. Ta rĩu mũtumia wa Potifa akarehe ngoma ciake ũguo. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ, na mũndũ ũyũ arĩ mũthingu na mwendi Ngai. Nĩguo. Mũndũ ũyũ rĩ, nĩwe wacũngĩrĩirie Jusufu njera. Nĩguo. No Jusufu thĩinĩ wake kũrĩ ona kĩroto. Mũtumia wa Potifa, tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga Jusufu arĩ mũthaka mũno, Ĩĩ nĩguo. arĩ mũhandsome, yarĩ njana njega, kanda njega Nĩguo. ĩkĩoneka. Ĩĩ. Na tondũ andĩkĩtwo kũrĩa kwa mũthamaki rĩ, ehokeirwo wĩra kũu rĩ, mũtumia ũyũ rĩ akĩhũthĩrwo nĩ ngoma nĩgetha athararie kĩroto kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Jusufu. Nĩguo. Na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Jusufu ndaigana gwĩtĩkĩra gũthararia kĩroto kĩrĩa arotetio nakĩo nĩ Ngai. Nĩguo. Nĩ tondũ wa gwĩtigĩra mũtumia wa mũthamaki. Ĩĩ nĩguo. Maandĩko maugaga rĩu kuma kũu rĩ, nĩkuo kwamũtwarĩrĩirie gũthiĩ njera. Ĩĩ nĩguo. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ndĩmwĩre wĩna kĩroto kĩa Ngai thĩinĩ waku, ona kana ũgũkorwo ruo-inĩ rũhana atĩa, ona kana ũgũtwarwo njera, ona kana ũgũikio korokoro-inĩ ĩhana atĩa, wamenyerera kĩroto kĩu ũrotetio nĩ Ngai, gũtiramakania kũrĩa ũgakorwo. Nĩ kũrĩ na hĩndĩ ĩgũkinya ũtũmanĩrwo nĩ tondũ wĩna ũteithio wa andũ, ona wĩ ruo-inĩ kũrĩa andũ marakũbatara, ona wĩ thĩna-inĩ, ona wĩ njera kũrĩa andũ marakũbatara. Ĩĩ nĩguo. Mũthamaki akĩrwo tiga thĩna. Nĩ mwanake ũcio twĩ njera nĩ atũtaũragĩra iroto citũ na ũrĩa tũtaũrĩra tũkona. Ĩĩ nĩguo. Mũthamaki tondũ nĩ akoragwo na hinya wothe na wathani wothe, kĩrĩkanĩro ũngĩthoma ũikũrũke hau, ndinenda gũikũrũka nĩ ũndũ wa mathaa, kĩrauga mũthamaki agĩtũmanĩra mara moja Jusufu tondũ kĩroto gĩkĩ nĩ kĩmũthĩnĩtie. Nĩguo. Ĩĩ, ndĩronire ng'ombe mũgwanja hĩnju, mũgwanja noru, maũndũ ma mũthemba ũcio. Naye mũthamaki rĩ akĩigua bũrũri-inĩ wake kwĩna thĩna, bũrũri-inĩ wake kwĩna ũgwati, tondũ maandĩko marauga arota-rĩ nĩ agire toro. Na agĩthĩnio mũno nĩ iroto irĩkũ, tondũ arotire maũndũ maita merĩ. Na rĩrĩa Jusufu atũmanĩirwo akĩrwo nĩ aratũmanĩrwo nĩ mũthamaki, ethamba, eyenja macuĩrĩ, ehumba nguo ingĩ tiga iria atũraga nacio njera. Rĩrĩa arũgamire mbere ya mũthamaki, mũthamaki akĩmũtarĩria iroto iria arotete. Jusufu akiuga niĩ ti niĩ, no na ũndũ wa ũhoti wa Ngai, mũthamaki iroto ciaku nĩ ũgũtaũrĩrwo. Koguo Jusufu nĩwe wahotire gũtaũrĩra mũthamaki iroto iria arotete. Na ũrĩa Jusufu ataũrire, ũguo nĩguo kwarĩ. Nĩguo kwarĩ. Mũndũ ũyũ nĩ ekũbatara arorage andũ arĩa mamũtaũrĩra iroto, kana ũguo mamũtaũrĩra nĩguo gũthiaga. Ĩĩ nĩguo. Ndiũĩ kana ũyũ no ũthiĩ kwĩ mũndũ Caimo agũtaũrĩre kĩroto na kiume o ũguo. Mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩronire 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 ndĩronire. Mũndũ ũcio agũtaũrĩra gũkorwo nĩguo. Kiume oro ũguo. Kwĩna iroto cia Ngai, kwĩna ndungata cia Ngai itaũraga iroto na njĩra ya ũngai, na njĩra ya Roho Mũtheru. Koguo andũ arĩa ndĩrauga tũrore mũno rĩ, nĩ arĩa matũtaũragĩra ũrĩa makwenda, nĩ arĩa matũtaũragĩra ũrĩa o mekuona baida, ũrĩa o mekuona umithio. No okorwo nĩ tũgĩe na ngoro cia Ngai, tũtaũragĩra ndungata cia Ngai ũrĩa kũhana, na andũ arĩa Ngai arĩ tũrehagĩra. Ta rĩu ũkoraga mũndũ ataũrĩrwo ũrĩa gũtarĩ rĩ, na rĩngĩ rĩngĩ kuma na thĩna. Rĩu ta njĩra mũtumia ũyũ njaririe ũhoro wake rĩ, nĩ arota ena gathundo. Nĩguo. Thaa ici ena cancer. Nĩguo. Ya nyondo. Korwo mũtumia ũcio nĩ onete ndungata ya Ngai, na no arathiĩ kanitha, na no ararathĩrwo, na no arahoerwo, no kansa no kũneneha ĩreka atĩa? No gũkũra ĩreka atĩa? Ĩrakũra. Finally aroka aranjĩra, Reverend ndungata ya Ngai ndĩratũmirwo kũrĩ we nĩ Ngai. Nĩguo. Ũnjĩre ũrĩa ngwĩka, tondũ thĩinĩ wakwa nĩ ndĩiguithĩka ndigũkua. Mũndũ ũcio wĩna wĩtĩkio mũnene ũguo nĩngũhota gũtwarana nake, na nĩngũhota kũmũkinyũkithia. Koguo rĩ, iroto ici rĩ, ona mwarota njega kana njũru, roragai nĩkũ mũrataũrĩrwo. Roragai kũrĩa mũrathiĩ gũtaũrĩrwo, nĩgetha ndũgataũrĩrwo ũrĩa gũtarĩ wĩkore ruo-inĩ, ndũgataũrĩrwo ũrĩa gũtarĩ wĩkore mbara-inĩ, ndũgataũrĩrwo ũrĩa gũtarĩ wĩkore mũthiro-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ago marigirwo nĩ gũtaũra, arogi marigirwo nĩ gũtaũra, andũ arĩa mohĩgĩrĩire na marĩ na maũgĩ manene maremirwo nĩ gũtaũra. Kĩrĩkanĩro kĩrauga Jusufu ekũrĩa njera agĩtũmanĩrwo. Ĩĩ nĩguo. Ngwarĩria mũndũ wĩna ũtungata wa Ngai thĩinĩ wake, no e handũ ahinyĩrĩirio. Mũndũ wĩna ũtungata wa Ngai thĩinĩ wake, no he handũ ohetwo. Mũndũ wĩna kĩheo kĩa Ngai, no nĩ mũhinyĩrĩrie mũno. Ndoka gũkwĩra ũũ, gũtiramakania kũrĩa ũhatĩrĩirio, ona kana kũrĩa ũhinyĩrĩirio, nĩ tondũ ihinda rĩakinya ũgũtũmanĩrwo kũu. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ ũĩ Jusufu ndacokire njera. Aca, ataũrĩra mũthamaki, na mũthamaki akĩona ũguo mũtaũrĩra nĩguo. Nĩguo. Nĩ gũtũgĩrio atũgĩririo. Very true. Agĩtuo mũnene. Na koguo kuma he mũthamaki rĩ, wa kerĩ arĩ Jusufu. Ĩĩ nĩguo. He was a prime minister. Nĩwona? Koguo andũ arĩa ma-expectaga atĩ kuma kũmwendia, kuma kũmwendia njera, atĩ nĩ gũthira agathira, agĩtũgĩra. Very true. Mũndũ wĩna kĩroto kĩa Ngai Caimo ndathiraga. Mũndũ wĩna ũtungata wa Ngai ndathiraga. Mũndũ wĩna mwĩto wa Ngai ndathiraga. Ona angĩbangĩrwo nĩ andũ ao, ona angĩbangĩrwo nĩ aciari, ona angĩbangĩrwo nĩ arata kana thũ, mũndũ wĩna ũndũ wake umanĩte na kwĩ Ngai, mũndũ ũcio ndathiraga. Mũndũ ũrotetio nĩ Ngai ndathiraga. Mũndũ wetirwo na akĩigua Ngĩigua he kaũndũ ndaigua na ti mũndũ wanjiguithia nĩ Ngai, mũndũ ũcio ndathiraga. Ona angĩthiĩrwo nĩ ago, ona angĩthiĩrwo nĩ aragori, ona angĩendio kwa ngoma, ndangĩgũrĩka tondũ mũndũ ũcio gwĩ kũndũ aumĩte. Jusufu atũmanĩrwo tondũ nĩ arĩ mũhe kĩheo kĩu nĩ Ngai, na nĩkĩo kĩarũagwo nakĩo kuma ũkĩambĩrĩria. Arara mũrũ wa nyina ndĩrarotire ndĩrona itĩĩa cianyu ikĩinamĩrĩra gĩakwa. Kamũndũ gaka nĩkĩ ũratwĩra ũtwĩre kamũndũ karaciĩrirwo tũkeroreire ũinamĩrĩre we kana uga atĩa? Kaka kamũndũ karaciĩrirwo tũkeroreire. Nĩguo ta rĩu niĩ rĩ ndĩroraga ngegerekania na Juthubu. Nĩguo tondũ wa rĩrĩ niĩ ngwĩraga ndĩ wa gatandatũ gwitũ. Nĩguo na ndaragia maũndũ nginya ngerwo nĩ ngũtwarwo Mathare. Ĩĩ ni tondũ ũraria maũndũ na magekĩka. Tondũ he mũndũ ũkũrotetie, he mũndũ ũkwamũrĩte, he mũndũ ũgũthurĩte, he mũndũ wĩkĩrĩte ũndũ thĩinĩ waku. Saimo mũndũ mwĩkĩre ũndũ thĩinĩ wake nĩ Ngai. Ĩ ti ũguo andũ mathakaga. Ũndũ ũcio ndũthiraga na mũndũ ũcio ndangĩninwo. Mũndũ wĩna thĩna nĩ mũndũ wa kwĩigĩrĩra. Ĩ tondũ kũrĩa no mareigĩrĩra. Ĩ niĩ ndĩ ũndũ ndĩraiguire, nĩ ndĩretirwo. Wakora mũndũ ahonokire hwaĩ na maũndũ ma marĩa araria, araria ũkaigua tha. Nĩguo nĩ wanyita. Nderoraga ngarigwo atĩrĩrĩ, Jusufu nĩwe tuĩ warĩ first born. Nĩguo no nĩ ahũthĩrirwo na njĩra nene mũno na Ngai nĩ endete, ti ũguo andũ maugaga atĩ ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete. Ngai nĩ endete Jusufu arie nĩguo nĩgetha gĩkahinga andũ ametigĩre, nĩguo agerere ũndũ ũcio. Andũ ametigĩre Ngai. Koguo nderoraga ngauga atĩrĩ, rĩu niĩ ndorete gũtwarwo Mathare atĩ rĩu mwana ũyũ rĩ, mwana ũyũ nĩ wa gatandatũ, nĩwe mwana ũrĩa mũnini mũno gũkũ, acoke tinde gĩtwĩra gũgwĩkĩka na gũgekĩka. Nao tondũ aciari akwa matiarĩ na ũguũrio wa Ngai rĩ, nĩkĩo mendaga kũndwara haha Mathare. Tĩ thũrimũ mũtwe ndorũka nĩ thĩna ndĩnaguo. Nĩguo na Ngai agĩtũma ndungata ĩmwe gwitũ ĩkĩra aciari akwa, ũũ ti ngome nacio ndagatwarwo Mathare. Nĩguo nĩ ũhoro wa Ngai ũramũkunũka thĩinĩ wake. Nĩguo nĩ kũrĩ ũhoro wa Ngai ũtũkunũkaga Saimo thĩinĩ witũ, ũrĩa kuma twĩkĩrirwo nĩ Ngai kuma tũrĩ nda cia maitũ. Nĩ wanyita ũhoro ũcio? Jusufu kĩroto gĩkĩaheana rĩ, ona ithe na nyina nĩ maugire ĩ kamũndũ tũgũciara kamũndũ anga nĩ karaigana nyina. Wĩna mĩaka igana we? We wĩna mĩaka igana kamwana. Ũrenda rĩu gũthondeka niĩ na nyũkwa na mũrũ wa nyũkwa tũkũinamĩrĩre. Conoka. Ko tarĩ thoni kamwana. Nĩwona no mũndũ ũyũ arĩ na ũndũ ekĩrĩtwo nĩ Ngai. Mũndũ wĩkĩrĩtwo ũndũ nĩ Ngai atungate atarĩ na guoya, tondũ ũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩũruta, na mũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩmũnina, mũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩmũnũha, tondũ kĩu Ngai ekĩrire nĩ akĩmenyagĩrĩra. Nĩguo Firaũni agĩtũmana, akĩriganĩrwo nĩ ũnene wake, akĩriganĩrwo nĩ ũthamaki wake. Ona ena ũthamaki ndangĩetaũrĩire kĩroto. Na gĩkĩ nĩ kĩheo Saimo Ngai aheaga mũndũ. Jusufu agĩũka agĩtaũra, no ũrĩa ataũrire noguo gwathire, ũrĩa ataũrire noguo gwaikarire. Nĩ wanyita ũhoro ũcio? Koguo ndacokire njera. Ngai kũhĩtũkĩra mũthenya ũcio atũgĩririo, agĩtuo mũnene, agĩtuo prime minister, na hau nĩho haroka rĩrĩ kĩroto gĩake gĩkumĩra. Rĩrĩ nĩ tondũ wa ng'aragu ĩrĩa rĩ, Ngai agatũma a mũrũ wa nyina moke. Nĩguo na rĩrĩa mokire no makũmũinamĩrĩra, na nĩ makũmũinamĩrĩra, kĩroto nĩ kĩaumire. Na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, rĩngĩ nĩ merigithagia makona ĩ anga nĩwe anga tiwe, matiamũmenyaga. Nĩguo no Jusufu akĩmeka wega, Jusufu akĩmahe irio, na makũnia-inĩ marĩa mekĩrĩirwo irio magĩkĩrĩrwo thahabu, magĩkĩrĩrwo indo, na rĩrĩa mathire gũcokia merirwo nĩguo niĩ ndingĩrũgama ithenya-inĩ rĩa nga njĩkire ũru. Nĩguo no niĩ ndingĩrĩhĩria ũru na ũru. Akĩmahũnia ng'aragu-inĩ ĩrĩa marĩ nayo. Koguo kĩroto gĩkĩ tondũ nĩ Ngai wamũrotetie rĩ, gĩgĩkinyanĩra ũrĩa wothe arotete gũgĩtuĩka. Ngwenda kwĩra mũndũ nĩ wega we ũrotaga, thiĩ na mbere na kũrota, no nĩ wega ũrore gatagatĩ-inĩ ka haya marotaga maũndũ moru na makauma, aya marotaga ikuũ na ikahinga, aya marotaga makendio kwa ngoma na makendio, nĩ wega ũrore nĩ raini ĩrĩkũ, tondũ no kũrĩ thũ itũrotagia through maũndũ marĩa marenda gũtuĩka, magatũrotia nĩgetha mahinge mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩgetha gũgatuĩka tio nĩ ithuĩ twarotire. Ũndũ ũcio Ngai angĩrora gũteithia nĩ ihoya rĩakwa, nĩgetha ũcemanagie na mũndũ gũgũtaũrĩra ũrĩa kũrĩ, na thĩinĩ waku ũigue wĩna kĩroto kĩa Ngai. Ngai we mwene wakũrotirie atũme gĩkinyanĩre, akĩmenyerere o nginya rĩrĩa gĩkahinga, naguo gocu wothe riri na gĩtĩo itũra icokagĩrĩra Ngai. Gũkĩaga ataũri a iroto, Jusufu akĩoneka. Nĩ kũrĩ andũ wĩna ũteithio wao, nĩ kũrĩ anene wĩna ũteithio wao, nĩ kũrĩ athamaki wĩna ũteithio wao, na nginya wethwo kũrĩ ũrĩ, ruo-inĩ rũu ũrĩ, mbara-inĩ ĩyo ũrĩ, thĩna-inĩ ũcio ũrĩ, nĩ ũgwethwo kũu, korokoro ĩyo ũikĩtio, ũgwethwo kũu, ũke nĩgetha uheane ũteithio kũrĩa ũrabatarĩkania. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. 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 Wow, wow. Thank you mũno Reverend. We twambĩrĩria na iroto na twarĩkĩrĩria wega mũno atĩ thĩna-inĩ ũcio rĩ nĩguo na nĩ ũndũ wa bata mũno ũcio, no na niĩ ndeka mathabu maingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa waria ũguo, tondũ rĩngĩ andũ no mathinikanie mũndũ nĩguo, no mũico mũico Ngai akwambararie akĩrĩ guo, ũkore kĩroto gĩaku nĩ kĩauma. Nĩ kĩauma. Wow. Ngai aromũririkana mũno mũno. Na this is an eye opening message kũrĩ nginya andũ arĩa mekuo na andũ aya ndiũĩ okay, arĩa agũkĩigua nĩ makũigua, tondũ andũ nĩ maragĩrio mũno no gakora nĩguo no mathiĩ meragwo mamarũmagĩrĩra ta ndegwa ĩrĩa ĩtoĩ ĩrarũmĩrĩra mũthĩnji, nĩguo na nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nĩguo he mũini wa rwĩmbo augire atĩ nĩ kũrĩ nĩ heze akũmarathagĩra ũrĩa mũkwenda ũguo anabii ta acio, na akũmataũragĩra iroto ũrĩa ũrĩa mekwenda. Rĩu Saimo ũkoraga atĩrĩrĩ, ona kwĩ mũndũ wĩna raini theru mũno ya Ngai, nĩguo oka rĩngĩ ahe mũtungatĩri fulani kĩroto kana kĩ, amenya nĩ onũ akũgũthaga ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũkona korwo nĩ ũrĩ onaga ũrĩ onaga matũhũhũ. Mũroragai kũrĩa mũrathiĩ. By the way, that is very serious. That is another case. Kau nĩ kaũndũ kangĩ very sensitive. Rĩngĩ we ũgakorwo wĩna kĩheo kĩu wĩna kĩo, rĩngĩ ona gĩa kũrota kana gĩa gũthioma, wathiĩ kũrĩa wathiĩ mũtungatĩri agakuona akamenya ĩno nĩ njata, no ũyũ nĩ aramenya ũrĩa arauga, agakũringa ka ndũkona ũndũ ũngĩ. Kwanza motũhũhũ macio makoragwo makanitha na kamata iyo raini nimeichukua ũrakamata raini atĩa rĩu karĩ raini ĩcoretwo handũ ũkamate maũndũ macio ũramaigua atĩa? Niĩ maũndũ marĩa tũmeroragĩra ũguo no rĩu rĩ tĩrĩ na ikĩrio rĩa rĩu reke athiome ndiũ kana nĩũrona sarakazi ndũraigua maũndũ macio Reverend mũno mekuo. Nimeichukua sasa wacha nirushie yule aikwangi hivyo. Mwimenyererei mũno na nĩ thengio mũno Reverend, tondũ nyingĩ ũmũthĩ nĩ woka na ũndũ ũngĩ mwega mũno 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 wa kwarĩria andũ aya, wa kũmohĩgia, na nĩ mekwendwo rĩu piũ piũ mwĩrutei na mũmenye maũndũ marĩa mekuo. Na njugaga message ta ĩno mwamenyita rĩ, ĩtĩkĩra gũciana mũrata waku, tondũ this is the reality. Maũndũ maya nĩmo mararĩa andũ, nĩmo matũmĩte andũ aingĩ mamene kanitha, angĩ nginya makamena Ngai, nĩguo. No rĩu rĩ ngwĩciria rĩu no kũrigwo, no rĩu twaheana ndũmĩrĩri ta ĩno ya kũmahingũra matũ, na mũmenye o toguo twerwo life is spiritual. Asante sana Reverend for today's show. Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ, na topic ĩno ndona ta ĩkũraiha mũno, tondũ nĩ njũĩ no tũkũrio iroto haha, no tũkũrio maũndũ maingĩ mũno haha, na rĩu twakĩũrio wakĩrwo ũtaũre rĩ nĩ njũĩ ndũgetigĩra nĩ tũgoka haha. Comment hau ũguo ũngĩkorwo wĩna kĩũrio gĩothe no ũrie Reverend nĩ agũtũhoera na aheane namba yake ya thimũ, na Reverend nĩ agũtwĩra harĩa mũndũ ũngĩenda kũmwarĩria hihi harĩa ũngĩmũkora, atũhe directions icio ciothe. Ona ngwenda wambe ũhoe Reverend nĩgetha tũcoke twarie hau baadaye. Reke twambe tũhoe. Kei tũhoe. Mwathani we ũtũraga muoyo, nĩ ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho. Haha tũkinyĩte ti kĩo kana kwĩrutanĩria, ti hinya kana ũhoti witũ Ngai, nĩwe ũtũmenyereire, nĩwe ũtũkinyithĩtie haha. Baba amũkĩra ngumo na ũgoci. Ti kũmenya kwĩgita, ti kũmenya kwĩmenyerera, tondũ mĩguĩ no mĩingĩ, mĩtĩ ya mbara no mĩingĩ Ngai, thũ cia mĩoyo itũ no nyingĩ, no we Ngai witũ na ũndũ wa hinya na ũhoti waku nĩ ũtũrĩithĩtie na ũgatũmenyerera, ona ũgatũhitha ũhitho-inĩ waku we wĩ igũrũ mũno, na ũgatũma tũkorwo muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ, na tũkorwo na kĩheo kĩa ũhonokio. Rĩtwa rĩa mũrũguo rĩrogocwo. Nĩ ndakena na ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũndũ ma platform-inĩ ĩno ya Saimo Ngai ĩno tu watũheire nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩgetha tũkinyagĩre andũ arĩa tũtangĩhota gũkinyĩra, arĩa megũkuhĩ na arĩa arĩa me kũraihu. No mũthĩ nĩ wandũma nĩgetha njarĩrie mũndũ wothe ũgũtũigua igũrũ rĩa ũhoro wa iroto mwathani, tondũ tũraikara mahinda maritũ, mahinda mena ũgwati, mahinda Ngai wa arĩa me muoyo, andũ aku marethwo maninwo na njĩra ciothe, na maga Ngai magethwo na iroto. Ũgakora kũrarotwo gũgakuo, kwarotwo gũkarwarwo, kwarotwo gũgathĩnwo. Rĩu nĩ ngũhoera andũ arĩa othe mathikĩrĩria me gũkũ Kenya na arĩa me nja wa Kenya mwathani, arĩa makoretwo magĩcukumithio ona iroto cia nduma, ona iroto cia rungu rwa iria, ona iroto cia mbĩrĩra-inĩ, angĩ marotagio na iroto cia andũ arĩa makuire. Nawe Ngai ũtwĩraga wĩ Ngai wa arĩa me muoyo, we ndũrĩ Ngai wa arĩa akuũ. Ndagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, hinya na ũhoti iria ũkũndũmĩte nacio, ũririkane andũ aya mwathani, ũmohore Ngai, ũmakũre mwathani, ũmamũranie na iroto njũru, iroto cia andũ arĩa makuire, iroto cia mbĩrĩra-inĩ, iroto cia rungu rwa iria. Amũrania andũ aku nacio, na warĩa Ngai witũ ũhete maitho ma kĩroho ma kuona Ngai, arĩa ũhete icicio cionaga maũndũ matheru, mathiĩ kũheana makaninwo, makoragĩrwo icicio, makohwo. Ndagũthaitha kuma ũmũthĩ ũmatongorie kũrĩa Ngai witũ marĩonaga wega, kũrĩa iroto ciao irĩtaũragĩrwo, ũtungata ũgatherema, mĩtũrĩre yao ĩgatherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai, kũrĩa andũ marotaga magĩcoka cukuru, kũrĩa andũ marotaga tũnyũmba tũrĩa maciarĩirwo, kũrĩa andũ marotaga nguo iria ngũrũ mekĩraga, kũrĩa andũ marotaga irio iria twarĩaga tene. No nĩ ndagũthaitha mwathani, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, amũrania andũ aku na iroto cia tene cia kũmacokia thutha, gũcokia mũtũrĩre thutha, gũcokia ũtungata thutha. Nĩ twaregana na ũthamaki wothe wa gũcokia andũ aku thutha, nĩ twaregana na iroto ciothe cia andũ arĩa makuire. Ngai we Ngai wa arĩa me muoyo, ndũrĩ Ngai wa arĩa akuũ. Ohora andũ aku, kũra andũ aku. Kwĩna andũ ũngĩrathimĩte mũno, kwĩna andũ mangĩrĩ kũraihu mũno, kwĩna andũ athomu mũno, no mĩtũrĩre yao ĩrĩ o ruo-inĩ, mĩtũrĩre yao ĩ mbara-inĩ. Ona maruta wĩra matitheremaga, matigacagĩra, gũtirĩ kĩndũ magĩaga, tondũ Ngai witũ maigĩirwo iroto cia kũmacokia na thutha, na cia gũcokia mĩtũrĩre yao na thutha. Na tondũ wa ndũma wĩna gĩtũmi na wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa andũ aku arĩa othe megũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno me Kenya ona me kũraya na Kenya, Ngai theria meciria mao, mamũranie na iroto cia gwathĩrĩrio, mamũranie na iroto cia gũikĩrio. Ngai witũ mahe raini theru ta ĩrĩa wahete Jusufu rĩrĩa mũthamaki arotire. Jusufu nĩwe watũmanĩirwo, ago makĩremwo nĩ gũtaũra, aragũri makĩremwo nĩ gũtaũra, andũ arĩa mohĩgĩrĩire makĩremwo nĩ gũtaũra. Jusufu one njera ekorokoro-inĩ, nĩwe watũmanĩirwo ataũrĩre mũthamaki kĩroto, no ka ataũrire o ũrĩa kwarĩ, nake mũthamaki akĩmũtũgĩria. Ũiruo rwa Jusufu rũgĩkinya mũthia, kũrĩa ikĩtio njera gũgĩkinya mũthia. Ataũrĩra mũthamaki kĩroto, ndacokire njera no aingĩririo thamaki-inĩ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ayohete iroto njega, ayohete icicio theru, ndagũthaitha aingĩ ao me maruo-inĩ, aingĩ ao me mbara-inĩ, aingĩ ao me hatĩka-inĩ. Watwĩra nĩ ũgũtũmana nĩgetha marutwo ruo-inĩ rũu, tondũ kando na ruo, kando na njera, kando na gũkorwo mbara-inĩ, kando na gũkorwo korokoro-inĩ, nĩ marĩ na ũteithio menaguo. Ĩtĩkĩra kũmatũmanĩra Ngai, na nĩgetha kĩheo kĩrĩa ũmahete, ũteithio ũrĩa menaguo, moka mateithia anene kana thamaki kana atongoria kana andũ arĩa Ngai witũ mena ũteithio wao, ũmarute ruo-inĩ, ũmarute njera-inĩ, ũmarute korokoro-inĩ, narĩo rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo. Thengio nĩ ndũmĩrĩri ĩyo, nĩ njũĩ nĩ ĩgũteithia andũ aingĩ, na wona yateithia andũ aingĩ ithuĩ tũtikoneke, no we Ngai witũ wamũkĩre ũgoci, wamũkĩre riri na wamũkĩre gĩtĩo. Rathima studio ĩno Ngai, rathima platform ĩno, rathima Saimo mwathani ũyũ waheire kĩroto gĩkĩ. No gĩtũma gĩkinyanĩre nĩgetha Ngai witũ ũteithio ũrĩa wahe ndungata ciaku tũgakinyagĩria andũ arĩa mwathani ona tũtangĩonana nao ũthiũ gwa ũthiũ. Mũrathime na mũtũrĩre wake, bamĩrĩ yake, wĩra wa moko make. Kĩroto gĩkĩ Ngai gĩtikanahukio nĩ thũ, gĩtikananinwo nĩ thũ. Ĩtĩkĩra Ngai witũ gĩtũre kĩhingaga na gĩkinyanagĩra. Na wothe mateithĩka kũhĩtũkĩra platform ĩno, Ngai ũgocagwo na wambararagio. Rathimwo na producer witũ, wĩra mwega arutaga, ngoro ya kwĩnyihia Ngai mwathani nake mũrathime hamwe na nyũmba yake na wĩra wa moko make na mũtũrĩre wake. Ũtũtũrie twĩ ngwatanĩro ũtungata-inĩ ũyũ watũheire, nacio ngumo na ũgoci riri na gĩtĩo igũcokerere. Rathima mũtumia ũyũ ũkũigua, mũthuri ũyũ ũkũigua, mwanake ũyũ ũkũigua na mũirĩtu ũyũ ũkũigua. Ngai witũ ũthi na mbere na kũmahe ũguũrio na ũtaũku mũnene. Ũcoke ũtheri waku ũmũrĩkagĩre magũrũ mao, matigathiage kũninwo, no kũrĩa guothe mathiĩ magacemanagia na ũtungata wa ma, narĩo rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo. Nĩ twakena na tũgũcokeria ngatho nĩ ndagĩka icio watũhe twarĩria andũ aku. Ũrokĩgocwo na ũrotũgĩrio nĩ ndũrĩrĩ ciothe, tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe. Na nĩ kwendĩ-inĩ gwaku Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Amen. Thank you, thank you. Thank you sana. Powerful prayer. Na nĩ njũĩ mũndũ wothe ngwĩraga wathikĩrĩria rĩrĩa Reverend arahoya, ĩtĩkagia ũndũ ũcio, na wĩtĩkio nĩ ũrutaga wĩra. Ona Jesu nĩ augire tũgĩe na wĩtĩkio, kiuga mũndũ angĩkorwo ena kawĩtĩkio kanini kaigana mbegũ ya karatarĩ, nĩ ũkera kĩrĩma kĩgũke na gĩke atĩa, kĩgũke. Ũngĩtĩkia ũndũ ũcio waigua wahoywo, gũtirĩ ũndũ ũkĩrĩte ũcio, na maũndũ manene nĩ magwĩkĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Reverend nĩ ngwenda heane namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nake, no aranĩrie nake. Reverend ona ndikwenda ũtaũrĩre iroto thimũ-inĩ. Worio kĩroto kaba ũkĩandĩke tũgoka tũtaũrĩre. Tũgataũrĩra. Ũguo mũndũ ũkwenda kwandĩka no andĩke, wandĩkĩre Reverend kana ũnyandĩkĩre. No rĩu mũndũ ũngĩkĩenda mahoya, no you can call her mũkĩhoe hamwe. Mũndũ ũngĩenda kũmũ bless nĩ ũndũ wa show ya ũmũthĩ, you can bless her. Mũndũ ũngĩenda gũ support ministry ĩrĩa itũ ya kũrĩa Gĩthũrai, kanitha ũrĩa witũ mwerũ mũno. Reverend niĩ by the way korwo nĩ ndĩ mbia, niĩ karũgano kau tũtingĩkaga kagweta haha rĩngĩ. Ũngĩona o ndakumĩrĩra, ngwĩre ũrenda atĩa, kwandĩkĩre gaceki ũguo. Gaceki kega. Ngũnengere tũrute wĩra wa Ngai, tondũ niĩ nĩ nyendete kũruta wĩra wa Ngai biũ biũ, na nĩ menyaga ti tũhũ. Mũndũ no eke maũndũ maingĩ mũno make, ĩ ma tũhũ. Ta rĩu ũngĩtara maũndũ marĩa mũndũ ekaga ma tũhũ, mara nĩ ũthire na gũkũ, nĩ mũrĩire nyama, anga nĩ mwĩkire atĩa, nĩ ũgũrire maũndũ mangĩ, wacoka waririkana ũkona maũndũ macio mothe rĩu nĩkĩ mangĩndeithia nakĩ. No ingĩmenya atĩ he wĩra ndutire kwa Reverend, kwa Reverend Nyũmba-inĩ ya Ngai. Nyũmba-inĩ ya Ngai, atĩ nĩ thire ndagũra ga speaker. Nĩ thire ndamũgũrĩra gatĩ karĩa gake ka harĩa mbere aikaragĩre ũguo. Ũndũ ũcio nĩ ti mwega kwaria ma, ona tondũ andũ makĩhũraga wĩra wa Ngai. Nĩkĩ kĩngĩ ũngĩngĩka ũririkane surely? Nĩ mũkwenda ũmũrorage hau by the way. Na tondũ Reverend nĩ akũheana namba yake ya thimũ haha rĩ, ngwĩraga warathimwo nĩ kiugo rĩ, rathima tapu kiugo kĩu nawe. Ĩni, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũrĩ na hinya. Na nyingĩ tũgakĩrathimaga Reverend nĩguo nginya ndikanakĩmũhũrĩre thimũ anjĩre, Saimo ũmũthĩ reke ngwĩre nginya tũmaguta twa ngari. Waga kũndũmĩra. Nĩ ũkwĩyarĩria. Nĩ nyendaga tũgeka ũguo, tondũ nĩ njũĩ wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ wĩra mũnene mũno wa kũhoera andũ. Na ndiũĩ kana andũ nĩ mamenyaga. No niĩ rĩngĩ nĩ njaragia ngaria mũno. Ona he hĩndĩ he mũhunjia twaririe nake ngĩaria akĩnjĩra kira rĩu Saimo. Tondũ rĩu rĩ, kwaria ma rĩ, reke njarie tu kwaria ma. Andũ aya othe wahunjĩria haha, na ndirauga ũguo ndĩna ũru. Amwe ti acirika aku. Nĩguo? Na mũndũ nĩ akuma from nowhere, akũhũrĩre thimũ thaa 9 cia ũtukũ. Ũkĩra tũhoe. You see? Yes, ti kũrĩhia ũrakĩrĩhia mahoya ĩ. No rĩu we wathondeka atĩa? Ngũikarĩte hau njetereire ũhũrĩre thimũ. Ndũkaga kanitha gwakwa, ndũcapotaga wĩra ũrĩa ndĩraruta. Ndoka haha ndauga ona nĩ ndĩrabatara microphone rĩ. Ona ndũngĩnyagunyia, ona ndũngĩruta. No we wona kaũndũ atĩ tondũ nĩ ũnyonaga gwa Saimo. Woi, na nĩ thaa 9 cia ũtukũ. Mwana nĩ ahiũhire. Atia ng'ombe nĩ ĩkire atĩa. You see, maũndũ mamwe no wega kũroraga, by the way. No wega kũrũgamaga na ndungata ĩno ya Ngai. Ndarĩ Reverend, ndigwĩciria he wĩra ũngĩ ona ũngĩkorwo wĩna biacara ingĩ ndũngĩhota kũruta, tondũ niĩ wanabangĩra schedule yaku. Ta rĩu nĩ thima ndwagire gũka show o ũthiĩte ũtungata, tũkĩgeria gũbanga, he wiki twageririe gũbanga gũkĩrema. Gũkĩrema. Nĩma mara ndathi kũhoyanĩra nako nginya ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ mũtumia ũyũ nake rĩ, wĩra wake arutaga thaa cigana ũguo? Rĩrĩa rĩngĩ ndĩrauga ũguo rĩ, no kũgeria gũkũrĩrĩra ngona atĩrĩrĩ, rĩngĩ ndũrĩ biacara ũraruta, ndũrĩ kĩ ũguo. Eroreri aitũ na ndungata ici cia Ngai cigĩtwo hau nĩ ũndũ witũ, tũmenyage kĩrĩa marĩrĩaga. Ĩ tũngĩtua kũrora ũhoro rĩu ũrĩa wagĩrĩirwo gũikara ũguo rĩ, ũndũ ũcio ndinauga ũguo ndĩna ũru, no tũngĩtua kũrora in real sense rĩ, Ngai angĩkũhe nĩ thĩ ndiguaga tene nĩ athĩnjĩri kana nĩ maikaraga kanitha magakĩrehagĩrwo nĩ arawi na kaarawi thikũ ici karĩa nĩ thĩ ti athĩnjĩri arĩa Ngai ekĩte amũrĩte, ĩtiguo? Na angĩkorwo mũndũ ndarakĩruta wĩra ũngĩ no ũcio rĩ, rekei tũkaroraga ndungata ici cia Ngai na arĩa ma contributĩte wĩra-inĩ o wothe, tondũ rĩngĩ nĩ twaragia gũkũ na andũ makaigua na andũ amwe makarũgama na wĩra ũcio. Ngai aromarathima mũno mũno na akamĩkaga wega. Ngwenda ũheane namba yaku, Reverend, haha nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũngĩenda kwaranĩria nawe na mũndũ ũngĩenda gũkũ bless. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩngĩ mũno, Saimo. Nĩguo. Nĩ tondũ ũcio naguo nĩ ũtungata waku. Ĩĩ, nĩguo. Niĩ no nemwo nĩ kwaria ũguo waragia haha, no Ngai akũrathime nĩ gũgũkuithia mũrigo. Amen. No wage kũruta mbeca, Saimo, no mũrigo ũcio Ngai agũkuithĩtie ũguo waragia Ĩĩ, nĩguo. ũgatũma ngoro ĩmwe ĩhutio ĩke wega. Very true. Ngai akũrathime na agũtũrie. Amen. Friday ndarĩ Mũrang'a, kũndũ ndarĩ kũhunjia, na ndaragĩria andũ ũhoro wa gwĩka wega, na ngĩmera ciĩko njega ciumaga mũndũ thutha nginya akuĩte. Ĩĩ, nĩma. Okay, andũ nĩ monaga tarĩ ũru, no ciĩko njega ciumaga mũndũ thutha nginya akuĩte. Ĩĩ, nĩguo. Ngĩmera ciĩko njega ciĩkirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Tabitha Dorcas, Very true. akuĩte, ciĩko njega iria ekaga ciarũgamio mbere ya Ngai, arutirwo gĩkuũ-inĩ. Ngĩmera ta rĩu mũndũ gwĩtwo Ezekia, nĩ Ngai we mwene watũmanĩte na akauga egaire nyũmba yake tondũ nĩ egũkua. Ĩĩ, nĩguo. No nake Ezekia, Ezekia akiuga aca, ciĩko iria ndaneka njega nĩ cinjarĩrĩrie rĩu. Ĩĩ, nĩguo. Maũndũ marĩa mũndũ ekaga, Saimo rĩ, maigagwo handũ thito hĩndĩ ya ũru makarĩrĩria mũndũ ũcio. Ĩĩ, nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa Hezekia arũgamire rũthingo-inĩ, arũgamia maũndũ marĩa ekĩte mbere ya Ngai, Ngai ona akĩmuongerera mĩaka ĩngĩ 15. Ĩĩ, nĩguo. Ciĩko njega nĩ ciumaga mũndũ thutha, na nĩkĩo wonaga rĩu thikũ ici kwĩna andũ aingĩ ũguo akũbinga andũ matigeke ciĩko njega nĩgetha makanaga ũndũ wa kũmarĩrĩria. Ĩĩ, nĩguo. Ũngĩrora mũndũ gwĩtwo Mordekai, atũrĩte arangĩrĩte harĩa alikuwa mũrinda rango, no nĩ kũrĩ na mũthenya ũmwe ekire ũndũ mwega wa kũguũria ũndũ wĩho aguũrĩtie. Ĩĩ, nĩguo. Maũndũ maya nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtambũrũka mũno ndoka gũkũ, Ngai anjĩtĩkĩria. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ aguũririe thiri tondũ kwĩna mũndũ wendaga kũraga mũthamaki, na mũthenya ũmwe mũthamaki ũrwo nĩ toro rĩ, akĩambia akiuga reherwo mabuku ma Aguũrie kĩririkano. ibuku, ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo aguũragia rĩ, akĩona hena ũndũ Mordekai ekĩte. Akiũria Mordekai rĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ aririkanirwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ? Ekirwo atĩa? Arĩhirwo na kĩ? Tondũ andũ aingĩ moĩ kũrĩha mũndũ na ũru, ũgeka wega ũkarĩhwo na ũru. Ĩĩ, nĩguo. Gũgĩtuĩka ona aguũria ona eka ũndũ ũcio rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩa na wĩra wake. Nĩwona mũthamaki akĩmũririkana, Very true. agĩtĩithio nĩ ũndũ wa gwĩka wega. Gwĩka wega nĩ kũrĩ riri, gwĩka wega nĩ kũrĩ gĩtĩo, gwĩka wega gũtũmaga mũndũ aririkanwo ona akuĩte. Ngwenda gũcokia ngatho, Saimo, ngĩheana namba, tondũ ũguo ugaga, nĩ kũrĩ andũ matũcapotaga Ĩĩ, nĩguo. na magacapoti wĩra ũcio wa Ngai, na niĩ nguga o ũguo wauga, Ngai ũrĩa ũrathimanaga amarathime mũno. Ĩĩ, nĩguo. O kĩrĩa ũtũmaga gĩ kĩingĩ kana gĩ kĩnini gĩgatũma, tondũ nĩ gĩko kĩega mbere ya Ngai. Speaker ĩyo tũgũraga, microphone ĩyo tũgũraga, nĩyo ĩgũtũra ĩkwaragĩrĩria we na njiarwa ciaku. Amen. Ũguo support ĩrĩa mũkoretwo mũkĩheana, Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmwaramĩria mĩhaka na kũmũgitĩra rĩrĩa mĩguĩ ya ũru yaikio. Ngai ndakanetĩkĩre mũkinyĩre inyuĩ na ciana cianyu. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tũkenete na tũka appreciate mũno. Ngoragwo harĩa Gĩthũrai gĩa 45, harĩa wahĩtũka reri ũgũthiĩ hanini ũkore ka petrol station kanini getagwo Vane. Ũngĩkinya hau ũhũre nĩgetha ngwĩrĩrwo kũingĩra kanitha-inĩ. Nĩ ndungataga every Wednesday kuma thaa 4 cia rũcinĩ, every Friday kuma thaa 4 cia rũcinĩ, na Sunday service kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Koguo ũka tũhoe, ũka Ngai acemanie nawe, arĩa a deliverance moke, ũka itu mũnjerere, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũnyendete na nĩ mwendete ũtungata ũrĩa ndungataga. Na wona mwoka, Ngai witũ amũrathime, tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na gũkorwo hamwe kũrĩ headquarter citũ cia Waithaka, harĩa handũ hetagwo Rũthĩmĩtũ Girls. Kuria Bishop Peterson muthuri wakwa tungataga nä kuona niä ndungataga every Thursday, Thursday ciothe nä ngoragwo kuo, andå a Kabiria, andå a Kawangware, andå a Uthiru, andå a Kikuyu, Kamangu, Ndeia, nä må koretwo må gä å ka må no, Ngai amå rathime, no na rä u må korwo må gä å ka every Thursday nginyaga kuu thaa 6 uka, na nä njå ä å rä a å gå ka tiguo gå coka. Ngai amå rathime na mwä ke maå ndå mega. Namba yakwa ya thimå nä 0757 950 772, 0757 950 772. God bless you. Shalom, shalom. Thank you so much, thank you so much. Asanteni sana. Ngai amũrathime mũno mũgĩthiĩ gwĩka wega. Wega ũcio nĩ ũkamuma thutha. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass, na ni broti ci handu hega muno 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 muno. Kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1, na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami, ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini muno muno muno. Ĩ handũ hetagwo Karũgũrũ. Wĩ Karũgũrũ, ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100 na ndĩrĩ broti igĩrĩ peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti. Na handũ haha kũringana na ũrĩa ũrahona, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb, nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment no wake, tondũ nĩ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno. Na nĩ ndageria kũũrĩrĩria ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ, okorwo nĩ ta 2 bedroom ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50. Ũguo nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kũ-invest na mwena ũcio no invest. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie, na wendie bei njega mũno na ũcokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow tũ compound ũkomborithagie no wĩke ũguo. Haha ti gũte ona hanini, eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara. Ĩno nĩ barabara mũrona haha, ũguo ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru, nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo okorwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ, ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ. Gũkũ ona wahũta mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona chicken ini cirĩ o gũkũ. Wenda kũnyua kahũa at cafe, ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku, ma supermarket me gũkũ. Gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic ti hangĩ nĩ haha rĩu. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 33 3313, nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi milioni 5 per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Broti ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra ni ready transfer. Wenda kwambĩrĩria mwaka waku wambĩrĩrie hau hau. Mwĩ karibu sana, hũra namba ĩyo ya thimũ 0724 33 3313. Karibuni sana.